agatuma kugia imera agatuma kugia muthenya no tuko agatuma maundu mothe magire na mekike no we ndacenjagia mini nikaru ngai uria wari kuo ugiciarwo no we gakorwo ho gikua no we ukoretwo ho gikura no na waku ukamutigari o ngai oh yes otherwise ni muthenya mwega wa Friday twaheyoro uguo tuhone ngai mweri 3 February 2023 niguo ndaikia ritho gatheti cio muthi ndakora gatheti ya Daily Nation yarehe thirikari ya tene yarehe president wa kana Uhuru Kenyatta yarehe uria wari PS wa maundu ma thiini ma bururi Karanja wa Kibicho na uria wari minister wa maundu ma thiini kana maugitiri niwe gwito Fred Matiang'i yacoka yauga atiriri ati ugitiri wa president wa kana Uhuru Kenyatta ri ni munyihanyihie borithi aria maramurangiraga ri ni maranyihanyihirio na mbaya weranyihanyihio maracoka riu maratongorio ni muthigari utari wa gikiro kiria kirariho mbere kana kiria watho ugite tondu hakire no thigari ni iri kiria cia ngathi arari akorwo kirangiro ni muthigari wa ngathi ya iguru kana agitongoria urangiri wake no riu uria uraheirwo gutongoria ni muthigari wa gikiro gia thi no thirikari yorio maraugire marekire ugo ndu akindu kiretwo rationalization makata thiko nyingi muno itari hituku no tunia maundu ta magikika tukirwo thirikari borithi kana mutaratara wa ugitiri he uria rutagirwo wira no rikana hindi kwa deputy president kwa rutirwo thigari gikiro kia GSU ukireho gikiro kia administration police na tukiona maundu ta macio ni anganyonaga the more things change the more they remain the same no waikia ritho kuria kwa Azimio ri Azimio ni marakaya ni marateta makona tari siasa tari uteti uratumire president Uhuru anyihanyihirio arangeri ake o mundu arona maundu ma kuringana na haria arugamite kana haria ari no ni turakirwo hau kienda ati mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ndegutiga micemanio yake no eguthie na mbere na kuhinyiriria thirikari ike mugaruruku mutaratara wothe wa ithurano odumwe na kunyihia garama ya uturo kwitukira micemanio iria guthie na mbere nayo na micemanio mabangite mari Azimio kuria Kibira odumwe na kuria kundu gwitagwo county ya Machakos kama unire wa cambia ni mundu kana mundu agathukiria ritwa gutiaga kana tuthie page 2 reke twari page 2 utiagaga oguo rimwe no haria riri ringi itari ndamenya ndaigua ndu mundu no akorwo akiaria na kuu agigucambia na kuu no ndu iguite agigucambia na matu maku ungitwiria mundu agigucambia either social media kana ku na riu kwanja social media niyo tiekite hunting ground you are sitting on a gold mine uikarira mamilioni ma mbeca ni utonga mutheri ungirumwo kuria social media ine na kwanja makao ni maheni kuria Facebook kwina andu marumanite na mathitwo mari hane mbeca taru dona Analisa Muigai uno wa Keroshei ni mwana wa mheshimiwa Tafitha Analisa rerirwo ni akuriha milioni 4,500 tondu wa miario ari akoragwo agipostigie andu mena thire wake mheshimiwa Kimani wa Ngojiri wa kuria Bahati riu niwo kurihwo ekuriho 4 million ni undu wa gucambio na kurumwo kuria Facebook haya ona he mubunge ungi uretwo Elisha Ochieng ona karahirwo milioni 6 koguo ni utonga mutheri oguo irumi ni utonga kama mundu akoruma kuria social media na nongira kuruma ni toku Facebook Twitter WhatsApp ginya WhatsApp ginya WhatsApp eho haya Twitter Facebook WhatsApp ukaruma mundu weciritie atende kwiganithia akoya mandiko macio agatwara igotini ukahurwo fine etahana kama andu ni mego mundu ni arionaga mundu agika kaundu ugakira ni uthio gakora mundu tariu for example ni uthio gakora mundu na mutumia wake kana uthio gakora mundu na muhiki kana na mundu na muratae na ndu ni kimekwiranaga ugakira ugathie uhoro wa guthi kwega ati ngani arekire uka mind your own business ndikuga ati urakorire kevo handu ati kevo ekaga ati kevo ni githaria guguturugamia mbawi-ini no kumuriha mbeca citahana by the way ni ngwanjia kwenjera ni ngwanjia gukorora ni weekend no kuruta wira ucio kana wire andu aria kumaranaga indo ciaku wona mundu akirumana ukarora tukaguthukia kuri no kainge you see defamation ire mundu ndangiohwo kama ingikuruma ndingiohwo no ngurihe igicambia maitho-ini ma muingiri remedy
kana undu uria munene igoti ringika ni kuhura faini tiwe turenda no riho compensation mbeca icio nicio turenda. Haya, ngatheti ya The Standard nayo ngirora ri iratwira uma wa murimu wa cancer. Cancer ndi na itherũ murimu ni mutonyu ni muingiru na muno wa nyondo cervix kio kikito oiso esophagus prostate ni ya mumero prostate ni ya muthiori colon and rectum iyo kwaja ni njuru muno ni ya njira ya kioro kinene stomach ya nda mouth kanua bone marrow iyo ni ya tombo na liver witago tombo toita tombo bone marrow liver ni ini na ni kuri o ingi no ti nyingi muno no ona gutika cio ni 25% kuri cancer ingi ta lymphoma nake county ithatu nicio itongoretie na mirimu iyo county ya Nairobi ina 10%. Kana yani mirimu ire rarehwo ri kana andu aria mararipotwo mari arwaru ri 10% ni akuma Nairobi. Nakuru ni 9.39% na Kiambu 7%. Icio geretwo kumera tukimuramura. Haya undu cio ni ati ni kuratuika atiriri Azimio no iguthi na mbere togwa waiga guthi na mbere na mishamanio yao kundu gutiganite na uria wi hakuhi muno ni wa oke Sunday uria kibira no cio ngene wa kuria kundu gitwa Machakos no urona andu no maragirio kana Raila Odinga no aratindikiririo ndagetikire kurehe gwika mishamanio gihinda riri. Ni twina mundu tego Simon Njoroge ni wa kiama kia Enairafu kuria kugwitwo county ya Murang'a tukiaria uhoro wa kurwa na njohi cia ibango na unyui wa njohi eke tumahe kanya andu irafu we tondu marerirwo ni kirafu kimwe o tauni na niturakionio kwina level cia irafu na kindu kingi ndiracokire kuona ri na no wega ri turahurana na irafu kana na njohi ciuria njega muno cia na kwi njohi na kwi alcoholism one kwe njohi na kwe mutugo ucio kana munywere muru be bare no ri ni yake haswa. Haya ni thare thigire ndi no memerekia murihire tuguthi kuria Amboseli Institute ikoragwo kuria Thika tugukorwo na director wa operations ugwitwo Helen Kibe. Helen Kibe ni tugithomithia andu horo wa shukuru witagwo Amboseli Training Institute of hospitality na hospitality tugotukeriria maundu macio megi horo wa shukuru ucio kogo mundu aikorona kiuria kana woni no ajie gutuma tene kana handu ngenda gutwara mwana waku agathome ni umemerekia murihire kwa njia thaigire na ndu umuthi ni mweri cigana umuthi ni mweri 3 wa 2 of February katarandika 1st of February katari na gasaina a very important document na turarikanire nani tuli mutwara kwao kuria kwao gwitagwo Mairuinya John Carter wa Njohi geithika muno date ni ya bata muno document ni taichi no hingici andu ino document urona holdete ha is dear to Irushini Kimuri menau Kimuri ni Karaja wa Mwangi na Wachira wa Kiboi na Michael Jenga. Asante kabisa Kimuri. Wega muno ni ndwa guthi na mbere gwikana ithuĩ kahinda ga guthomera mohoro maitu na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũtumia ũmwe wa Maragwa atũrĩte na kahiũnda thutha wa kũheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo mĩaka 11 mĩthiru. Mũthenya wa ira marigitari nĩ marahotire kũmũrigita thutha wa mathaa merĩ ma ũrigiti thĩinĩ wa thieta gũkũ andũ a nyũmba metereire na mahoya. Victor Kinuthia aratindire thibitarĩ-inĩ wa Maragwa mbere na thutha wa Felista Nafura kũingĩra thieta na agatũrehera riboti ĩno. Ndagika nini mbere ya Felista Nafura ingiretio thieta tumukorete kuria komete thibitari-ini ya Maragwa gitanda-ini giki ari na ruo ruingi. Nafura ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na kũgũmĩrwo nĩ ruo rũtathiraga mĩaka 10 mĩthiru arĩkia kũheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo thibitari-inĩ wa thirikari wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Nilienda Kitale district hospital nikati kliniki nilianzia huko 2011 ndio nikapata mtoto, na hiyo nilifanywa operation, na hiyo operation haikuwa mzuri tu, hata mimi nilikaa sana bila kurudisha fahamu.
Mĩaka ĩyo yothe mũtumia ũyũ akoretwo atarĩ na ũhoti wa kuoha nda, ũndũ ũrĩa ũramũcũngagĩrĩria gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte, gũkũ we na mũthuri wake Simon Mũngai makĩendia indo ciao ciothe nginya mĩgũnda nĩguo arigitwo mũrimũ ũtoĩkaine. Tũimire hau thibitarĩ ĩno agathiĩ ĩno gĩkinya nĩ kinya ngiugua kaĩ ndanoga anja na thibitarĩ kamwe tũhũthĩrire mbia mũno nake Ngai nĩ agũka. Twathi nginya thibitarĩ makini tukahũthĩra nginya habo gũtire. Wathi kwa mũndũ gerie njĩra ĩno gĩina ĩno hakuna. Nda nayo no ĩramũthumbũra. Nginya kinya handũ ndangĩnjĩra nĩ aturwo nĩ nda. Akomete gĩtĩ-inĩ ũrona agĩkanda ũguo agĩcocora nda. Mwakira ngĩra mara moja kĩrĩa gĩkĩ. Nafura aramenyire thĩna wake thutha wa kũhũrwo mbica ya nda, kuona arambĩrĩirie kũimba nda na ruo rũtarathiraga, na nĩho mbica ĩno ĩronanirie atũire na kahiũ nda-inĩ yake na no nginya angĩthĩnjirwo. Na wakaniambia kwa hivyo hiyo uterus yangu hiyo yenye waliacha shindano, hapo ndio mimi tu ningepatia mtoto mwingine. Chui ingine imefungana. Hiyo tu ndio ilikuwa imefunguka. Unaona? Sasa hiyo ndio waliwacha uko Wembe. Nikicoka basa-inĩ kiona kahiũ nĩgetha thĩinĩ wa basi mbica ĩyo ota mũthuri kĩũmia mande ĩyo nĩguo ndarokire kwĩ ndagĩtarĩ tukĩhũrĩra ndagĩtarĩ ũrĩa thimũ rĩu nĩ wanjĩrire nĩ ndetua ndĩramenya kũmũkĩra ũcio ndagĩrwo namba yake ũcio wa Kitale ũrĩa in charge thaa ici nĩguo wanjĩrire ndĩramugia. Thaa 5:20 nĩguo gĩkundi kĩa arigitani thibitarĩ-inĩ wa Maragwa matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Kairo Kimende maingĩrire thieta. Andũ a nyũmba ya mũtumia me kũu thibitarĩ-inĩ momĩte na mahoya. Naambianga tu Mungu kweli, naomba tu Mungu, nimefunga tu wiki mzima bila kukula. Vile mnaniona hivi si chakula. Natarajia akienda Mungu atangulie mbele. Mungu ndio tuna mtu wa maana, yeye atangulie daktari afate akucha akiwa mzima. Na thutha wa mathaa merĩ arigitani matiriha mĩhang'o ĩno na kũruta kahiũ kau, gũkũ andũ a nyũmba ĩno makĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao. Kũringana na ndagĩtarĩ mũnene, kahiũ gaka gatũire hakuhĩ na mũromo wa nyũngũ ya ũciari, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte hingane na gũtũma age kuoha nda. Rĩu akiuga ũyũ nĩ thĩna mũthiru na rĩu Nafura ena ũhoti wa kuoha nda. Kahiũ kare mwene wa right side ya nda, igũrũ wa nyũngũ ya mwana the wa intestines. Rĩu mũtumia ũyũ na andũ a bamĩrĩ yake morĩtie thirikari ĩthuthurie na ikie ngono arigitani arĩa magerire ngero ĩno, na oho marĩhwo hathara ĩrĩa mathiĩte magĩetha ũrigitani. Ndagĩtarĩ tacio kana tocio oero atua na garama ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo nĩ ithuĩ ta bamĩrĩ ĩno turorwo tucokirie indo citũ. Uchungu yenye niko nayo nimepoteza. Ningekuwa na wachukuu wengi, saa hii ona mchukuu ni mmoja. Sasa wachukuu wengine nitatoa wapi? Huyo daktari ndiye atanipea wachukuu ama nani atanipea? Na yeye ndiye alileta hii shida. Sasa wamchukulia hatua. Ajue yani apate funzo siku nyingine hata airudia afanyie mtu mwingine. Ruo na mĩtangĩko ĩrĩa Felista akoretwo nayo kwa ihinda rĩa mĩaka 12 nĩ kinyĩte mũthia thutha wake kũrutwo kahiũ karĩa kariganĩire ndakĩheo mwana, na rĩu arigitani nĩ mamũhete mwĩhoko wa kũgĩa ciana ingĩ, gũkũ akĩũria thirikari ĩrũmanĩrĩre na ũhoro ũyũ nĩguo kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na kuo Naikuru tũhatha tũtano twaciarĩtwo tũtarĩ tũkinyu mũthenya wayo nĩ tũkuĩte. Famĩlĩ ya Simon Ndung'u yugĩte twana tũu tũkwĩrire thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 kũrĩa marigitari marathaitagĩra mĩoyo yatuo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ augĩte twana tũu tũraciarĩtwo tũrĩ na mĩeri 6 na nuthu, na nĩ ta kuga mĩeri 3 mbere ya kahinda ka gũciarwo gakinyĩte. Marikto mohoro gĩtonje Gabu yarĩ na ũhoro ũcio makĩria. Twana tũtano tũrĩa tũraciarĩirwo mwena wa Naikuru tũkwĩrĩire thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru o kũrĩa tũraciarĩirwo tũrĩ na mĩeri 6 na nuthu. Ripoti tumeipokea kitu saa 7
kuwa watoto wote wamepumzika, but ni God will. Na the father is not around, hangeweza kufika hapa. It is so painful kwake to believe. Na pia mama pia kwake ni ngumu juu ya venye alikuwa amepokea watoto wake, venye watu walikuja jana wakamshelekea. Unfortunately tumepokea hizo ripoti and sio za kufurahisha, but hatuna kitu cha kusema kuze. Tutasema tu God ni alitupea na ni amechukua, so it is well. Kuringana na arigitani thibitari-ini uyu maraugite kuona ciana icio itirakinyitie ihinda ria guciarwo marari maigwo nyungu-ini iria igagwo ciana itakinyitie matuko, no thutha ucio hatire ona kamwe kahonokire. From the doctors tulikuja hapa asubuhi, mama alikuwa sawa, of which nyinyi wote mnaelewa turuhusiwi kuona watoto. So masaa ya kutoka ilikuwa ishafika, so tulifukuzwa nje, the husband and the wife wakabaki ndani, tukangoja nje. Hapo ndio tulipata news about the two. Kwanza tukaenda nyumbani, unfortunately around 1 ndio tumepata news kuhusu hao wengine. Na yote tunasema Mungu ndiye upeana na ndiye uchukua. Yote tu ni kushukuru kwa yale Mungu amefanya. Hatuwezi tukalaumu mtu yoyote. Ni uhoro wa mukiritwo na kieha ni family aratondu mwe na a Kenya kuma miene tiganite. Amwe rigitani ni marakoretwo mahota guthinja nyina na tuothe turari muoyo. Mwanzo ningetaka kushukuru all well wishers. It was because of their well-being. Walikuja kusupport bro na watoi wake. And unfortunately now that watoi hawako, ningeomba well wishers kama unaweza msaidia job wise, vile tunaweza msaidia cause it's a small family, a young family. Na pia imekosa hopes kabisa, imesikia imerudi chini, imesikia moyo umeninginia, even though tutaendelea kuwapea hopes ya maisha. Vile tulifurahia hii zawadi, tushikane moja kwa moja, tumalize hii janga na tutashukuru. Nyina watu wanatutu Margaret Wairimo guthie na mbere na kwamukira utungata wa urigiti thibitari-ini uyu amu arahetwo twana tutu na njira ya guthinjwo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wambui. Ni wega muno Jenga Wambui ni undu wa riboti iyo yaku, na riu ndenda twambe tukite gucokera nigo kumenya cigi uhoro wa kigomano kiria kirariko kigi uhoro wa murimu wa cancer, na tukumenya maundu maria twagire gwika o tara tukumenya no maritwa mohoro gwitu wa irwa Nyabura. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi alalajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Changamka wakati wowote, mahali popote, na vipindi vipya vya makarao. Tazama makarao sasa ndani ya View Sasa. Glass are we together? No one yana besha. We. Nikiureka haha. Iga ugima wa mwiri waku wega thiini wa uria ndagitari. Losses ni tumaga andu magena wounds. Siumaga relationships itarathie uria kwagiriire. Kunogora mwiri waku. Mataro ma gwifacirira mirimu kuma kwi mandagitari. Mwaka utathirite mutumia ni arwara shukari, ni arwara pressure. Uthome njira cia kwimenyerera na guikaria mwiri waku wina hinya. Ndukahitukwo ni tabarire ya uria ndagitari thiini wa View Sasa, na ufacirire ugima wa mwiri waku wega.
nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ataaramu a ũrigitani morĩtie aikari a kaunti ciothe cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ mahĩmbĩrie ũndũire wa kũnogoraga mĩĩrĩ yao, kũrĩa irio cia kĩmerera na gũikaraga magĩthũrimagwo mahinda kwa mahinda, tondũ nĩo me ũgwati-inĩ ũrĩa mũnene wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kansa. Kaunti-inĩ ya Nairobi nĩyo ĩrĩ na namba nene ya arwaru a kansa yumĩtwo thutha nĩ Kiambu na Nyeri. Kuongereka kwa kansa ya mũmero nĩkuo arigitani maugĩte kwagĩrĩire kũhahũra andũ aingĩ, na gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ kũrakuruhanio na ũhũthĩri wa njohi itarĩ kana njohi itarĩ na gĩthimi. Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kĩgomano kĩa mbere gĩa kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ ngavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njũkĩ, to kĩgomano tu ĩndĩ nĩ rũgano rwa mũtũrĩre wake. Mũrimũ ũyũ ũmũtũngĩtie igũtha maita merĩ, tondũ nĩguo woragire aciari ake erĩ na baba wao nĩwe warĩ wa mbere gũtorio nĩguo. Na arĩ ndagĩtarĩ wa clinic officer na nĩagĩire na pimple ngingo na kethirwo arĩ ndagĩtarĩ ndamenya atĩ nĩ mũrimũ wa kansa. Rũgano rwa ngavana Mũthomi ruhanaine na rwa andũ aingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, kũrĩa ũthuthuria mwerũ ũronania nĩkuo kansa ĩkirĩire. Kũringana na ũthuthuria ũyũ wa mwaka wa 2021 2022, kaunti iria citongoretie na arwaru aingĩ a kansa nĩ Nairobi, Naikuru, Kiambu, Nyeri, Murang'a, Kitui, Kirinyaga, Embu na Nyandarua. Nĩ maragũra irio ciena cukari mũingĩ, nĩ maranyua soda nyingĩ, na soda cukari ũcio wothe refined nĩguo ũra increase risk ya kũnyita kansa. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ njohi. Tukanyua njohi nyingĩ nĩkĩrona kinya mĩrimũ ta mũmero ĩrauma mwena ũcio. Ũgacoka ũgaikara ũkarora ũkona andũ a Central nĩ ũndũ wa o ũguo tugire mena mbeca mena weight, ũkona mũndũ nĩongerera kĩrĩa weight ya mwĩrĩ. Obesity nĩ risk ya kansa. Kansa ĩrĩa ĩranyita andũ aingĩ mũno nĩ ya nyondo, ya njĩra ya ũciari na ya mũmero. Ataaramu ũrigitani na kũng'ethanĩra na kansa maugĩte atĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũhahũra andũ aingĩ nĩ kuongerereka kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero. Marũrũ ma kansa ĩno onamo marĩ o igũrũ, kuona harĩ arwaru 10, 9 matirakorwo na mĩeke ya kũhona. Kansa ĩno ĩrakuruhanio na ũgucia wa thigara, kũrĩa na kũnyua indo hiũ, kũnyua indo ikĩrĩtie ikĩro iria ciagĩrĩire cia ũgagatu, ũritũ wa mwĩrĩ, igũrũ rĩa maũndũ mangĩ. Gĩcunjĩ kĩa 42% kĩa arwaru a kansa nĩ arũme, nakĩo kĩa 57% nĩ atumia. Kansa ĩrĩa ĩratoria arũme na njĩra nene nĩ ya mũmero, na ĩrĩa ĩratoria atumia nĩ ya njĩra ya ũciari. Ciana nacio ciratorio na njĩra nene nĩ kansa ya thakame na ya ũimbo wa mũtwe. Majority of persons diagnosed with cancer will succumb to the disease, since approximately 70% of cases are diagnosed in advanced stages when cure is almost impossible. We are working together to reduce Kenya's cancer mortality rate, improve cancer identification and treatment, and in the process train a new generation of clinicians and researchers. Rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mũrimũ wa kansa rũhĩtũkĩtie ceceni 67 cia gũthũrima na kũrigita mĩthemba ĩtiganĩte ya mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa kaunti 19. Ceceni 12 tu nĩcio cia thirikari, ĩndĩ harĩ ciothe no 5 tu ciraheana ũrigitani wĩna kinyi. Ona kũrĩ ũguo, hakuhĩ ceceni ciothe cia ũrigitani matũũra-inĩ cirĩ na ũhoti wa gũthũrima kansa ya njĩra ya ũciari ĩrĩa ĩngĩmenyekana tene no ĩrigitwo, na nĩkĩo rĩu Akenya marorio metĩkĩre gũthimagwo tene. Mũikarĩri gĩtĩ wa mbũndi ya rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mũrimũ wa kansa ndagĩtarĩ Gĩthĩnji Gĩtahi augĩte atĩ ihinda rĩrĩa mũndũ araigua ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo agĩrĩire gũkorwo agĩthũrimwo kansa. No natwaraga ngari kinya boda service nĩgetha itigathũke. Ũguo nĩ gũtwĩra andũ nao metware service. Service nĩ kuuga atĩ o mwaka ũgathiĩ ũkarora okorwo mũtumia ũgekwo pap smear, okorwo mũthuri ũgathimwo prostate, nĩgetha tũikare twĩgitĩire. Koguo nĩ tũkwenda training nyingĩ mũno wa andũ arĩa matestaga, tũkwenda screening equipments, investment, na mũno twaiga nĩ tũkũria magavana matige mũno gwaka manyũmba manene marĩa makuonwo nĩ aringi kura atĩ nĩ maka macibitari. Anda nyũmba tũrĩ tũnini
ili twithirwo na equipment iri kwendekana na dawa iri kwendekana. Kigomano-ini kia mbere gia kwarira mitaratara ya kung'ethanira na murimo wa kansa, ataramu origitani manyitiriire ati gibarua kiria kihuthu makiria bara-ini ino kiri na Mukenya makimuthing'iriria etikagire kumira tene guthurimo kana ena mithemba itiganite ya kansa. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Wega muno jamba ya wira mundu gwitwo Waweru wa Nyambura ni undu wa riboti iyo yaku na niyo yatutirira mohoro maitu maithari mohoro mangirona cihanda thaa 3 cia rucine kirio rirorera kana tafari no rirorera itagwo Inooro rucine na thaa ici ni thinacara ndagika 28 aikorwo ni hindi uranyitanira na ithue mundu gwitwo MCA Kameri wa kuria Konyo geithika muno MCA Kameri tatulira tugwitite Kameri wa St Mary's riu ni MCA mweshimiwa wa kuria Konyo na ugeithirie mutumia gwitwo Sara Warukemi wona Sara Warukemi salimia yeye sana wanyonera mubunge waku gwitwo Eriki wa Mumbi mugeithie muno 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 ni mundu gwitwo MCA Kameri wa Konyo ithe wa Muthoni na nyina wa Muthoni mwe haria handu hegwitwo Kilele kuria handu hegwitwo Keno geithika muno muthuri ukonyonera kana mundu ukonyona muthuri gwitwo Thomas Kimari wa kuria Grato mamsalimie sana ona anyonera mundu gwitwo Mathenge wa Kabiro onake wa Solai mugeithie muno na Simon wa Unity ona geithika muno na he mundu ugwitwo Martin wa Material kira tuthie na mbere na gukira muno Martin wa Material haya no wanyonera muthuri ugwitwo Karaja wa Ndungu wa Knoxville ona kindu kimugeithie muno muthuri ungi hawitagwo Gakunga wa Nelpama Gakunga wa Nelpama urajira atiriri ati mundu arathi gwika search kuria county ni ya Machakos igaikara makire ginya mieri 3 karike kirari akege kumwena ucio wa land registry ya kuria kundu gitagwo Machakos aikone gathina karikuo atongoria amwena ucio ni matwire kana ni gathina gekwe ati mundu athi gwika search na makira ringi ni kindu arenda gwika kigi horo wa mugunda irateki matha makiria ya mieri ona 3 uhoro ucio ni joni ukurorwo na geithika muno ringi mundu toga Kunga wa Nelpama na ugathire friends of friends haria hothe mari kuria mwena wa Thika. Yes kama yes egethome igire nundu wa matha yes na ngoda guthoma ya mundu etagwo Keiro artist wa Daragwa ari Keren guku Nairobi arauga tuheane pole sana kuri family ria iratigirwo ni mahathari atano kuria Naikuru mahatha maria matano ni marahurukire koguo twire family yo pole ni sana. Ucio ngi ni mwarimu muigai wa Mwangi ari Sipiri ni atugeithia rucine na arauga riu andu ni megwikanyira kuria kwa social media na arauga etereire magatheti tukinyia hau yatha tumura mure gatheti tugicokereria ndutwarwo break riri nyendo kurutwo Faguro Faguro ri Faguro ni kuria Mitero Mitero ni kuria Gatundu North geithika yandu a Faguro kuria enyuwagwo tigani nie kimemenia gikuragire ku ndukeke mero umanirire umere ni ho andeithirie ure guku ujabagia ndonyite kana nyumbuke uigai riu niki urauga The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugunda kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magire title deeds cia hura thimu 0707 177 kana shere wa ofisini cia kuria Ruiru kana mwena wa Thika. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. No menyere ni rita ya kire ndira kwere uthi interview kareka. Ndakwiretiria maisa mako matigithi na mbere ta kawaida. Leah, I'm so sorry. Oria gore to give treat. And your pregnancy is not easy. I really hope from now henceforth you go to understand. Wena maweti violetire mikoreo. Asha. Na githe ndunjirire ate marokire maraiya mbeca ciothe iria irari safe. Urarutire piniko. A gift for you. Really? That's it, Maua ni fruit. O are ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 ireta cashback tuhurire thimu kwetukira 0790 300 300. Aya, heka udogo thomaga haha no tio turakianjia nayo nä ciugo ciarĩtio nä mũini ũmwe akauga atĩrĩrĩ, I believe in talent and hard work. Talent and hard work. Consistency. Kiheo na kio. Consistency is hard when no one is clapping for you. No uremwo nĩ gũtũra wĩkaga ũndũ ũmwe kwa ihinda iraya angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũrakugĩrĩria. That's why you have to have your own back at all time. Nĩwe wagĩrĩire kwĩyugĩrĩria. Nĩguo ciĩnji ciugo njega. Etagwo atĩa mũini ũcio? Etagwo Kevo. Nĩ tũkũmuona baadaye thĩinĩ wa ngathĩti ya The Pulse. Oh yes. No reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ũmũthĩ mweri 3 mweri wa 2 ĩratwĩra atĩ ũgitĩri ũrĩa ũheagwo president ũrĩa ritaĩte Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũgũithagũithĩtio gĩkĩro na nĩ watho wahĩtũkirio wĩtagwo Presidential Retirement Benefits Act. Watho ũcio nĩguo ũgire atĩrĩrĩ atĩ thigari iria ciagĩrĩirwo kũingĩra president arĩkia itena rĩake rĩa wathani kana aingĩra gĩtĩ kĩu gĩa gwĩtwo formal watho ũcio ũrauga atĩ president agĩrĩirwo gũkorwo akĩrangĩrwo nĩ thigari ciaingĩha mũno maximum ĩtigwo ingĩ ciaingĩha mũno rĩu nĩ president retired agĩrĩirwo gũkorwo akĩrangĩrwo nĩ thigari 6 for personal and escort unit use. Personal and escort. Ciothe maximum 6 kana minimum? Maximum thigari 6. Okay. Gwake mũciĩ nakuo kũrĩa ikaraga akorwo nĩ taũni kana nĩ kũrĩa macamba-inĩ nakuo akorwo na thigari o ta icio. Koguo president arita yagĩrĩirwo gũkorwo na thigari ciaingĩha mũno 12. No watho ũcio nĩ wacokirio gĩcenjio kũrĩ mweri wa Januari mwaka wa 2013 na gũkĩeherio caveat tũkometa atĩa na Gĩkũyũ atuge gakwĩro heka andũ gekĩrĩtwo gũkĩrwo atĩrĩrĩ aca arita yarĩ nĩ akorwo na thigari 6 cia mawĩra macio. No nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ currently there is no limit. Koguo thaa ici gũtirĩ na rĩrĩ agĩrĩirwo gũkorwo na thigari cigana. Tarĩu ararĩ na thigari 96. Elite. Elite kana elite. Thigari cia gĩkĩro kĩnene no na thigari iria ciohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgitĩri. Nĩ andũ highly trained. Arehereirio kuma 96 ciroka 25. Okay. Koguo nĩ arehereirio kĩndũ thigari 71 nake first lady wake former first lady Margaret Kenyatta nake aratigirwo thigari 5. Kũracoka kũreherio thigari kũrĩ mũndũ wothe ũhutanĩtie na family ya Mzee Jomo Kenyatta. Family andũ ao othe marehererio security. Gũthiaga atĩa hagĩrĩire gũthiĩ atĩa kĩwatho? How do you mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma watho president nĩ twagĩrĩire kũgitĩra ka twagĩrĩire kũgitĩra rĩu nginya ciana ciake na andũ ake. Nĩ ngathĩti ĩrauga atĩrĩ Njoroge President Uhuru thigari iranyihio first lady thigari iranyihio ratigĩrwo 5 kũracoka mũndũ wothe ũkuruhanĩte na family ya Mzee Jomo Kenyatta nĩo maretwo Kenyattas marehererio borithi. Abithaa wa gĩkĩro kĩa Assistant Inspector General
ucio ni wagio kwa gitongoria mbuto ire rarangira mutongoria ta ucio no riu ri ni areheririo kuranengerwo superintendent of police ona muthigari ko nginya mundu uratha thigari iria cirakurangira munene wao akanyihanyihio na thigari ikahuthahuthio thigari kanyihio na ake uria akareherwo mundu wa thi handu ha mundu wa gikiro kiria kia iguru minister wa maundu ma ugitiri wa bururi maundu ma thiini tondu security ni wewe nayo Kithure Kindiki orio ni ngatheti ino ndari undu araugire haya mundu gwitwo Matiang'i na Kibisho no amamenye Matiang'i ri Fred Matiang'i niwe wari minister wa ugitiri na Dr. Karanja Kibisho niwe wari PS wa ugitiri wa thiini marari na thigari 18 o mundu ru matigeirio igire no Karanja wa Kibisho ni arenda guteterithia atiriri gutire hindi ari akorwo na thigari 18 ona nuthu ya osha tondu ngatheti rega atiriri reports indicated the number of personnel had been scaled down from 18 to 2 each. Yesterday ngatheti yo ino gathina mbere na kuga Dr. Kibisho told Nation first, in my entire time in service I never had 18 security officers, not even half of that number. Wakeri akoga atiriri ni aneanire utongoria githetigu githe gutiagire na PS yonge riu wetha ici arauga yeye ni raia mwema without need of any security ndarabatara thigari icio cia kumugitira no rekire ugaruruku uyu wa borithi ugaruruku urekirwo ni Deputy Inspector General of Police Kenya Police Service Edward Ibogua gatheti ino ndigutigera hau ni marathire kwa borithi kwenda kumenya kurathire atia maretha mundu ugwitwo Dr. Resila Onyango niwe police spokesman maramuria kaigwathi atia ndanacokia maramutumira message ndanacokia no ni turakiro haha atiriri ririkana President Uhuru Kenyatta ni arega gwikia mugambo kwari iyo kwa magoha imekwa magoha kureugire kuna ndu mithemba mararia muno andu akwaria muno ndu mareka riu ni kurakuruhanio andu aria marora maundu na njira tofauti ri marageria gukuruhania na ario yo makona tari siasa iratumire hererio security yake no for thirikari uri raugire iyo ni rationalization ni wiganania haya ni tucoke page 2 tondu uhoro wa kuruma mundu kuria mitandao-ini ni uhoro ungikuhe mbeca kuratika magoti-ini maitu kuihurite macira mandu mathite gutwara macira maguthitanga andu mamathukiirie ritwa thiini wa social media he cira umwe urathi na mbere utatwithanitio cira wa Kiraitu Murungi athitangite Mburu Apuri Mburu Aburi uraugaga no peu namuna igaga no peu mena cira wa gicambanio cira ungi wi kuria ni wa Peter Kenneth na Tony Gacoka he muini witagwo Diana Marwa Diana Marwa ako ndirahitia na ndikwenda niwe wa Bahati niwe mutumi wa Bahati Diana Marwa nake ni muthitange gavana wa tene wa Kericho Paul Chapkoni nake ni athitangite muteti umwe wa kuria Kericho no gicambanio he mundu witagwo Robert Arai MCA thaici ni athitetwo ni thibitari umwe uria andikire maundu maguo he mundu witagwo Beji Dolo sued by car dealer he accused of fraud akauga kambuni ng'ani ya kwendia ngari ni ya mikora na tiguo ni muthitange he mundu uretwo Jaswan Tirai na ke has dragged a YouTube channel to court he thiko cinyonaga andu makona to channel no YouTube channel nicio cithita ngerera andu marihitwo muno ri guthitangitwo andu a Facebook Instagram YouTube WhatsApp na Twitter aria marihitwo kuhuthira mitambo yao kama ugathi kuhuthira Facebook yaku kuingirira ndeto ciene kana gutambia ndeto ciene tugagutwara igoti-ini kana ngagutwara igoti-ini ukariha na turona mbeca iria rihitwo hani mamilioni ma mbeca tariu Annalisa Muigai mwana wa Kiroshe ni arerirwo arihe ciringi milioni 4,500 kuri kambuni imwe acambirie iretwo Mwananchi Credit ati niwe tegathire kuwa agarugamirire mundu arugamirira mundu kuya roni ri agicoka agithii igoti-ini
akiuga thire cio tiga gutengerio gwitio no agicoka bado agithii mutandao-ini gucambia mwananchi nake mwananchi ri agithii gotini riu Annalisa Mugere arirwo arihe milioni 4 na ici irihagwo haraka muno we Kimani wa Ngunjiri ari mumbunge wa Bahati nake ni aretwikire ni akurihwo ciringi milioni 4 wa Ngunjiri ararihwo no wa Ngunjiri athitangire mundu ugwitwo Standard Group gatheti agithitanga Crispus wa Themba one ndimwe agithitanga John Wainaina na Frederick Mohoro kuria ni mamucambia kuria Facebook jaji ugwitwo Janet Murua mwaka wa 2019 akiuga Kimani wa Ngunjiri ariho ciringi milioni 4 nundu wa gucambia kuria Facebook Mubunge witagwo Elisha Ochieng wa kuria Game nake ni kieka kuriho ciringi milioni 6 we arariho 6 million gwethaga ni kieka othe mari na mathina othe ni kurihwo ni kuhitirio kariha gucambia mundu YouTube Instagram Twitter WhatsApp na Facebook nona kwandikwo kaundu tagathiage thuru tawo nani ni go instruct my team ni ndona kaundu kangi ni urithio gakora mundu na kaundu gake ogakira tondu ndu kana ndikama utengeria hau ginya wajia gushare no umenye gutiri utiganu wa mundu ro publishire no rio share one aikonda akonera haku yo gushite we ni we turathi nawe aiko waiga karanja wa mekini muici na ni maheni ona tiwe kwandikite ni gukora wakora karanja wa meki ohoro cio karanja wa meki oe wakiri mathigotini ni ukuriha mamilioni ma mbeca acinda cira ni ukuruga mabao-ini andu ni marithia makarora mundu ekite kaundu taruri ni andu ni macokete guthukiria andu muno maundu megi uhoro wa micii na matio mao ma mucii taruga kora mundu ati tondu ringi ni uraciria ni wi mutumia wake ri wamuona na muiritu ri ugathii ukamwanika nyanika no icio ri ni tugwikania umuthukirie ritwa afutwo ringi wira kana ate biacara ira rathiaga nayo ni undu waku ri ni ukuriha andu maguaga ati ngukwanika aganta na pegi wanyanika ni we ohiteirie andu ni mekurutunga haha handikitwo atiriri kahinda ka miaka iri mihituku na kama ni ngenaga muno tondu riri ndini atuhete opportunity ya guthomithia mundu ringi ndaroi tondu no na maundu ni turathoma namo ati maundu ma andu ene ri maundu ma andu angiri tigana namo mundu akuhitiria mutware igoti-ini tiga guthi kwandika taru ithia mathitangitwo ndu wa kwandika message-ini ni kwandika tondu na Facebook taru hawa Facebook 1 million Facebook 4 million itako gweta ritwa Facebook 6 million WhatsApp 700,000 Facebook 700 Facebook Instagram 2.5 million Facebook Instagram 2 million Facebook 5 million WhatsApp 700,000 tajira ciothe nona niki kama utha icio ngirwo rihe mundu milioni mugwanja ndukwendia nginya nyumba na magunda nginya ngari woi wakang'etha ngiruta kumbia ta icio tha ici na ringi ni kaundu ngiakirire ngwita gukonie ri tigana nayo baba ngaru ya Junior njiraga atiriri kuingiriria ngoi-ini ene ri no ta gwika atia nitakunyita kigui matu tuthie page 6 tondu Raila Odinga wa Azimio nake rauga ndaragũagũa ona guthii atia ni aguthii na mbere na mĩcemanio ĩno yake na muthenya wa kiumia mekuria Kĩpĩra kuhinyĩrĩria thirikari ĩtĩkĩre gwĩkwo ũgarũrũku wa ithurano na kunyihanyihia ngarama ya ũtũũro. Raila ndari aratikira kugo kwa mĩario yake ati thirikari ĩrĩa ĩrathana ndĩagĩrĩire ndĩkinyanĩirie ikĩro na ti thirikari ena ikarire giti kiu na njira yagirire it is illegitimate ni eguthi na mbere na kuga atiriri kuma thirikari no yo yari ni mieri igana riu mehithirio October thutha wa cira mweri wa kenda ni kwari na cira koguo mehithirio thutha wa cira tuge mweri October koguo mena mieri 5 tuge October yothe tumahe October yothe November December na January mweri wa gatano so akauga mieri yothe ri this government is doing nothing ohoro wigie cost of living tutionete ngarama ya uturo igithie thi kuma ndiria thirikari ino yehitithirio. He has branded Ruto's government as illegitimate and demanded
its resignation, alleging he won but he was rigged out. Mĩario ĩrĩa Raila araria araiga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ya Ruto rĩ, ndĩagĩrĩire, ndĩrĩgĩtĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, we nĩwe wahostire, thirikari yehere, aikarĩre gĩtĩ. Na senator wa Vihiga gwĩtwo Godfrey Osotsi agathi na mbere na kuga rĩu Akenya nĩ mathereirwo atĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza warĩ wara wa kuoya ũtongoria no matiarĩ na mũbango ũrĩa bũrũri wathagwo na ũtongoragio ti ũndũ moĩ. Rũgama page ke nĩtũrũgame page 8. Page 8, yes. Page 8, Deputy President nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Mombatha na ndĩrona mararagia na atongoria matiganĩte senators tondũ nakuo no arikana MP marĩkia kĩgomano kĩao rĩ arĩa matigĩtũ mararĩ kũu nao mararĩ na kĩgomano kĩao nĩ senators. Wa mbere governors nĩ maraheanĩte ndũmĩrĩri makauga atĩrĩrĩ tũrenda tuongererwo mbeca iria ineanagwo kũrĩa matũũra-inĩ no Deputy President Rigiji araigire matirĩ na mbeca icio aracoka ningĩ aracoka araiga atĩrĩrĩ aramerire muoe 380 billion iria ciĩkuo tondũ gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ twĩ nakĩo tondũ magavana marenda bilioni 425 aramerire we don't have na hatirĩ bata wa kũmahenia tũtingĩmwĩra bilioni 500. He's a truthful man. Gũtirĩ kĩmũrenda rĩ tũtirĩ aracoka araingĩrĩra ndeto ĩngĩ koretwo ĩkĩthiĩ na mbere ĩgiĩ ũhoro wa igoti arauga atĩrĩrĩ igoti wa mbere no nginya tũrĩhe Njoroge na angĩkorwo we wĩna thirĩ wa thirikari wa igoti rĩ nĩ ũtũmĩirwo ĩtagwo notice nĩ KRA KRA nĩ ĩtũmagĩra mũndũ ka notice he ũndũ getagwo kana ka demand ona demand ĩkoguo ikarathi nao mere atĩrĩrĩ nĩma ndĩna thirĩ wanyu na ngũrĩho na ithuĩ ta thirikari tũgũgwĩtĩkĩria ũrĩhe kidogo ũrĩhe na thĩna wa kũrĩha rĩ ona nĩguo araiga if you have a problem with what we are asking to pay we are open for discussions because even the Bible is clear. Give to God what belongs to him and to Caesar what belongs to Caesar. Haya koguo rĩ uhe Caesar kĩrĩa etagwo Kaisari nĩyo kĩrĩa gĩake na mũndũ gwĩtwo na thirikari nĩyo kĩrĩa gĩkĩayo na ikorwo wĩna hinya wa kũrĩha rĩ kana nĩguo hinya kũrĩha rĩ no ũrĩhe kidogo thirikari ndĩregete tũthiĩ page 10 page 10 hena ndeto igĩrĩ citarĩ njega ciothe nĩ cia kĩeha na nĩcio ona mohoro maitũ ma rũciinĩ maima na kĩeha mũno cia mbere nĩ cia mũtumia ũrĩa na mũthuri wake Margaret Wairimu na Simon Ndung'u arĩa maragire ciana 5 kũrĩa na cia hamwe tuge ci mahatha 5 tuona tũu tuothe nĩ tũrataririo wega atĩ ciana ciria ciarĩtwo ciana mĩeri 6 kũu itirarĩ nginyanĩru nĩ kũrindwo cirarindĩtwo na kũrindwo nĩyo incubation ciraigĩtwo thibitarĩ-inĩ ya level 5 ya Naikuru marigitari na andũ ũrigitani makĩgeria gũthaitĩra mĩoyo ya twana tũrĩkũ kamwega tuorĩ kararĩ na severe pneumonia nona pneumonia kĩrĩa gĩtahonaga kĩũru no nyina sawa mami wao ndarĩ nĩ wochiorona hau na mũthuri wake Ndung'u poleni sana Ngai nĩ akũmũhe ciana ingĩ na nyina wa Ndung'u na Ndung'u mũtumia wa Ndung'u Wairimu na Ndung'u nĩ magĩa ngumo nene mũno andũ nĩ mamamenya bũrũri-inĩ no rauchĩka magĩcoka kĩheo gĩkĩ kĩrarĩ gĩa kũmahe gĩkeno na kũmenyeka rĩ na kĩramahete a challenge ĩngĩ ngĩrarigire ũrĩa megũtorania rĩ nĩkĩehera na tũkaiga Ngai niwe wĩkĩte kwenda gwake na mũndũ gwĩtwo Simon Ndung'u na mũtumia waku na andũ arĩa mwĩtainwo nĩ tũramũhe pole hau kĩanda rĩ kwĩna arimũ angĩ nao kũrĩa mwena wa Gĩthii arimũ mekwĩra ciana ciĩ nguga atĩa hau hena ũrathoni no nĩ gũtheka ndĩratheka tondũ ndageri kwĩyũria rĩrĩ nĩ meciria marĩkũ maraingĩrĩire arimũ acio nĩ mararũgamirio wĩra tondũ mekwĩra ciana ciĩ ndĩraga kiugo kĩrĩa ngũhũthĩra no mũroreri nĩ anyita nĩkĩ ciana irerĩtwo ciĩ kũrĩa Gĩthii mwarimũ ũgwĩtwo Evelyn Mura Orina niwe mũnene wa cukuru ĩyo Catherine Mokera Mukaya William Isuka Durusira Muranyairo Angelica Joseph na Gladys Kenyanya nĩ wayorona mbica-inĩ me igoti-inĩ nĩ acukuru ũretwo Itumbe DOK Primary School magĩthitangĩrwo kwĩra ciana
Minister wa githomo Ezekiel Machogora augire this is something very painful. Ni muronire mbica icio cia ciana icio igika. Ciana icio ireretwo cihane tari kuona ni rona na kimwiri. No human being can do that. Gutua ciana guinea pig. Ciana cia primary na ihetheri ithirwo ni ihetheri. Ni ihetheri. Ciera ti ikomanire. Ikomanire. Cihane tari kuona ni rona na kimwiri. Kari mutugo moru atia we cukuru uretwo itumbe. Mwarimu umwe nginya ni aroneka akienda kuhura kana. Karega gukomera karia kangi. Iyo ni CBC. Ona niguo kuroria atiriri niki maikorwo makienda ni marendaga ki arimu ya makira ciana ciikio this is madness mambite kurugamio wira itagwa interdiction magacoka makerwo atiriri ni mekuheo discipline tahana iria ingituma nginya ikinyire gikiro gitagwo dismissal ona no mafuto wira this is total madness. Haya, peji torofu no rikane muthuri ria twa father oria twarirwe to Father John Pesa no arikana ndamuona uri okuoya andu akahingira kanitha-ini na makohona manyororo no arikana nginya maritwo ni nda no ni ndamona na gatheti ciothe ikirehe mbica icio ciothe gatheti cieri ni arakinyire igoti-ini na ni araregana no horo ucio na thirikari ya county yako kwao ri ya Githumo ri irenda kanitha ucio utharanio wothe kanitha uyu uretwo Holy Ghost Coptic Church of Kenya gutwara ahohete andu acio ati ni aguruki matoragwo ni andu wao makohona menyororo ati ni kuhero marahoiro kumbe amwe matiko mari arwaru ni kwa andu mako magitunyo indo ciao nditaru ndamenya my brother ni ekugaya mugunda ri ukamwitanira na ringi ndari na ciana ri ngamwitanira nigetha ngae mugunda ukamwitira muciri ukera muciri uka brother yakwetagwo atia muroki gira muroki oho na manyororo hare ahandi iyo kwa Gregory oho ku no rugo kumenya ni kanitha by the time muciri muroki aroima ri we no wagaire githaka na tondu atwaro kwa muciri ona kaba kwa muciri kwina ma experts ma guthomithia horo wa addiction guku ri ararekereria ko ho nyororo ni kanitha agacoka akanengero ka bucket hare ne hware miyaga na kuthuguma na watumia makaigwo mwena uri ungi matiethambaga mambirirwo nginya ni nda ni kane higo ni mutwara igoti-ini ni mutwara igoti-ini na ni araregana akauga ati ni kuhurwo arahurwo giciaca na no kore ringi you never know umuthi Nyandaro tutiri kuo gatheti-ini Nyandaro umuthi gutire kandu ka Nyandaro gekuo kenje therere ni gekira ukanini umuthi ndu turarehirwo thigari cihete kina yani andu mehia Kenya matoro Nyandaro mundu ega kiundu kiuru iya page gatheti na ya The Voice ri he handu ha makia tene ri matigakire ho Nyandaro tathie DN2 page 3 DN2 page 3 DN2 page 3 atiriri kurati ka atiriri Kenya Demographic and Health Survey Report ironeria to athuri mendaga tuhiki ona atumia ni marenda tumwana ni tuo turetwo atia he kiundu ndironire Benten mu mamas na mu babas ru nona haya ru anake ni marenda wa mamas nao athuri ni marenda nao babas ni marenda to bebe koguo ri to yani akorwe riri muthuri akora ni akwenda kairetu mutumia akora ekwenda kamwana kijana ati niguo report ya kire ronania no hena thoni hau koratika guti kindu kina kirekirerwo na gikendwo muno to tharia ando tari no kai mitugo kiria ekuo bururi wothe ekuo ando tari utharia mundu kwaga kuiganira na witagwo usharati ni muingi muno na thiku icio usharati ndui na thoni na no igura kimurimo ge uko Nairobi supergonorrhea na no murimo ucio no urehagwo ni maundu mau ndegwa supergonorrhea ndire na itherũ ndire na itherũ atiga mundu hana karigi iraria ta muthwa kuria tigo hana kiria hatari kindu hatari njuru kanina kana rugiro wa munyore ni kindu kiuru na kirare hono mitugo eno kurati katrere ni kurageri gucaria ciuria na reasons why kira tuma andu meke uguo wa mbere ni riri sexual and emotional satisfaction wakorwo ringi muthuri ndaraigania gwake kana ndarahingiria mabata make ma kimwiri gwake agacaria ona mutumia otaguo ni tondu rimwe wa mundu ukorwo busy with work and business
or dubious sexual drive. Ito no mundu kendia gukiria hau tutigeria njogu hau cio ne otothie to hanere tani tuone page iyo enge page 4 ya DN2 uhoro wa atumia aria mahotire gucinda Kenya Kwanza na magishinda Azimio. Atumia rona haha matiare Azimio na matiare ya Kenya Kwanza no ni mahotire guthurwo kwao na magithurwo ite cia MCA na ni makiria county-ini iria kuria taru Nyanza ri no ge expectire mundu wa Azimio ni kuhota haya kundu ta Mount Kenya ri no ge asumire mundu wa Kenya Kwanza na ge ahotire kana Rift Valley ikamba-ini ri ni ugeterere Azimio no ri ure kwi atumia meha mathurirwo Njoroge na matiare Azimio na matiare Kenya Kwanza umwe waretwo Beatrice Femi Kanoti ono ni MCA kuria Busia County Assembly ucio ngeretwo Grace Bahati reke tumenya Beatrice yekaga atia. On weekends I ensure that I am always home where people visit and share issues they want me to present them to the floor of the house. No nigetha athurwo ri ekaga atia tondu raiga Busia was a Azimio la Umoja stronghold. We ekire atia has stay in ODM was short lived abia gitunyo kiria ticket da hodire ticket Aya, no igwa ria Beatrice Kanoti ekaga ungirora how this is how we beat the odds haria kamushoni kau. In my first term kwa jono wa gucokio I brought water near the people, gave grants to youth groups, buy goats kapuria kane karehaga kura na motorcycle na ngurwe agurire andu ako ngurwe nguku na nduthi. Aya, Grace Bahati ri haha bica-ini ni uyu wathurirwo Kieleni ward Cheleni kuria Machakos County kuna kwari kwa Azimio Wiper Grace arauga atiriri we nie kiria kiandeithirie tondu ndahuritwo muno na propaganda ni ngumo ya soso na guka soso witu na guka witu ni mendetwo ni andu riu ri nie ndathia akiariria andu atiriri nie ndi gasoso ka kangania no na taru family yanyu ke kone yendetwo ni hetwo gitio ukainturo ukajia na oguo koguo ungiruta wira wega kana gaku ni gakarira gacukuru gaka ukarira ritwa riaku haya ni mwana waku agikika ati agikirira ritwa riaku nie mwari wa Njoroge wa githiji uria wa Inooro naona ekuwe muno nie wega ciana citu ikarira umenya ritwa riaku riega mitugo yaku miega no itethi ciana ciaku na ciana cia ndakimaka wathuka uria wa muici uria mundu ria turumaga riu Grace ri akirira na thurwo ni undu wa ritwa riega ria soso wao na guka wao. Heno gireto Sarah Keino ri arauga atiriri ni ndari head teacher. Head teacher ndi mwalimu akaiga ni ndetikiria atiriri ndari mwalimu Sarah kiria atiriri atigirie ciana iria ciothe njugi ni ciagia sponsors ni ciacererio andu akumathomithia secondary na university acicerageria mwana wothe wahituka akamwethera secondary na university ritwa riake rikiendeka tarora dramatakania kana we Kenya Kwanza kana we Azimio no ni weka uria kwagirire tarimu uyu ri Sara ri athurirwe MCA wa Kosirai ward county ya Nandi na kuno amenya ni kwa Kenya Kwanza ni kwa UDA kuno UDA no ni acindire mu UDA ko no ndo wacieko ciake njega Susan Onyango ri ambiri akihotwo nomination cia ODM ahoto nomination ya ndoke mamwĩrie ndukagũagũe thie independent nituguguthura niwe turenda gatikiama tondu ni mamwenda. Haya ucio ngi no aretwo Elizabeth bae o ni gucoka arauga aya ambire agicoka akiguthwo 2017 akihotwo ru niguco ambite agathurwo ria mbere 2017 akihotwo itiguo ahotwo ri ndorire kuri andu athiro na mbere karani na andu na kumathikiriria haya akarika undu kega akimenya inyue ni inyu muragire kuhe kura rita riri ndigũthie kuraihu na inyu guikarania na inyu ndimuthikiririe. That is very good na support yake githie iguru no ni wona weka wega umenye ni weka na weka uru na no wega waku no urirwo ni ciana ciaku na njiarwa cio ucio no wangenia ona ni muno gwiciria tukinyie hau nigetha tuge na ihinda rieno enge angikorwo ni ukuru tarugama page 8 ya the last word. I believe my contract Haukiada Michelle Obama on her pain on infertility and miscarriage haukiada no hona
koguo anadu aya nene no mageragira mathina ta mariku koguo ndukanone thina waku tari guo thina ki onake ni ari na thina wa kwaga mwana na kwaga na kana kugia kuohanda ikarega kurikirira na ruga kiro mundu no agure ifuku riri yake ari thome tondu ni aturage irageria kwa family no ni agaga kuohanda ndio muona Michelle Obama iretwo the light we carry koguo mundu mutumia ungigwa agite mwana kana igworitwo ni hinya ri no agure ifuku taru ria mundu ucio gwitwo Michelle Obama the light we carry ona akione towe wika neguo gwethagirira kana he kaundu kanyandarwa guku tondu county yo ni fatie gukorwo ikigwetwo o muthenya county ya Nyandarua ni fatie gukorwo ikigwetwo no arikane urarikana kwenda thigari rarehirwo gita ciramire na kuria Kirinyaga mareta Njororoko meka maundu na kuu ri koroni okuria magitwarwo ni Nyandarua ndiramonire don't worry gaka nika gatheti yaku kana ka gatheti ino ni ga yaku my network gako ke haha ndonona ka ati kaundu keho eno heka tukiria tugucokereria na the standard asante Joy comes to your home. It's Jesus! For who is greater, the one who reclines at the table or the one who serves? Enjoy a cocktail of Bible stories only on Viusasa. Come on, CT. This is the one place we all know. On your own, so alone. If you scream, who hears your call? We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. What is this? A gift for you. Really? Yes. That's it, Maua ni fruit. Oyo ni mweri wa wendo na ni kanya kega ma gakoyana wendo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nyanyukie ni ng'ondo hariririe wega. Ng'ondo ino iri na barabara cia thiini njikire maramu mai na theme park ya ciana kwigangara o aria ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 ire ta cashback. Tuhurire thimu kwetukira 0790 300 300. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. No aneana mbeca. We. Nikiureka haha. Ni twageithio ni Shiko Frederick kuma Yori Mituba investment kuri ari Muru na CEO wao John Kamau ni watugeithia twageithika na njira hindire okwitukira Limuru ri tonya hau ha Yori Hayori Limuru okay ugitonya hori ni ukona gachati kega hau Hayori bas ni ukwikira gachati kega ungiuka na ko studio no ageithio ni muthuri twitanaga muru wawa no mwite muheani wa uhoro aranjira geithika muru wawa ni murangenia muno ni twageithika thengi tambe unjire he muthuri wanjirire witagwo riri mwana wa ndigwa mwana wa ndigwa wa kuria kiogora banana mwana wa ndakirogo ndaririkana rito mugeithie muno mwana wa ndigwa ageithika muno mwana wa ndigwa na wona gwake uthi haria hamugema woeka kuyo
ndaririkana ndiye ndaririkana riri no rio ririkana gatoria ringi ukiria gukarikana kanda yaku urahenda kanda wajiri ya Osime ya Osime ate Osime motos or something kanda wajiri ihe mundu wajiri maiko ria riri Osinas rito ndagiri gusinia rito ria rikanira etagwo Garari wa Osinas Garari wa Osina na Tos basi tugathi kumona mweri 18 mena horo munene muno hari ya Kenyatta Road kabisa makiruguria ndaririkana murata ndirikwiraga na andu matiga gukira January ni rathirire riu to February na ngamuri mweru ni uri kaundu ni urona iguru ni gucenjetie ndia kwirona mbura andu thaya ri ndera go thaya ri gwatinda mbura ira kogo mbura ni gukayukite ni gukukire neguo riu Njoroge he murimu ukoragwo guku we murimu mareke na ni murimu uyu ni undangaga muno wa mbere wi nduhonagwo wa keri wi goro wa keri ndungika uru ndungiurira murimu uyu wa cancer ino ni mirimu yaroragwo tene ni twari nayo tene kana ya guka tondu murimu uyu ni kimiri na sorry ti kimiri uria wa toro ni murimu utuguthite muno uhutetie hakuhe ndigwiciria haitura Kenya ritari na murimu uyu wa cancer tari wino ya nyondo ri breast ginyona ithioga ne tuhutagia ni iyo bururi mugima cancer muthemba ucio ni 15.9%. Andu othe mararwara murimu wa cancer ri aingi ni ara makona cancer ya nyondo ya ciega cio ciari nayo ri iko imathutha iyo itagwo ya njira ya nyongo ya ciari niyo cervix mumero ndigwero wa Nyambura agitutariria wega muno rugano-ini iyo mumero naguo 11%. Na taru mumero ndaigua ati ni thigara na njohi nduru kwanja no menya ndu amanyua njohi riri njohi no iguaga ati inyuagwo nginya mundu ahingite maitho machozi ya simba sibuor kamera gio rimwe ru mwanake ucio kana mwiritu ucio amenyua ri ithiega corrode gucina igacina mumero hage gya karoda kana kagathi gakirenehaga cells igacenjia igatuika cia cancer muthiori ni twarwarire ino ona kumiurira ndungata kumiurira niki mundu rothe akiri susceptible we vulnerable everyone ni jigwa merimu ngikathituka no niguo ndireyuria ugwika atia haya kwina ino ya colon and rectum icio ni jigwa mukiari na ndagitari haha stomach cancer ya nda kwaje no ya nda ni njuru na arume mundu aturaga igaga ati nda ni iratura ndaireka gathina kada ngecwaria ndacio anjiraga ungigua ndege gutura kwaje mundu rume ni kiria ni na ni hinda ira na ni kahinda iyo ni yabatagia mundu rume na ihenya muno ukira mutumia mundu rume guturwo ni nda ti undu wa kawaida tondu no menya tumia ni undu wa kahinda kao ka mweri ri mamenyete kurio ni nda kuona kaingi ko ni nda ya kawaida ya kuria no iro mundu rume ndwagire kurio ndwagire kuigua nda yaku kana gwe kindu no na kanua ni karagia cancer bone marrow ojeria bone marrow ni ke ni ta tombo no twabitaga tombo we mahindi-ini ni na ku thiini wa mahindi na ini tondu kwa inima kwanja inima riu kaunti iria cigitongoretie na murimu uyu wa cancer ri riu mithembe yo ri yothe turani kana andu aria marwara mathimo morio ni akuri ukaigua gicunji kiria kinene kia Nairobi Naikuru na Kiambu Machakos Nyeri Murang'a Kitui Kirinyaga Embu Nyandarua ni 1% kunito 2% tuguthaguthite Nandi Kajiado Bungoma Vihiga Taita Taveta Homa Bay Trans Nzoia Nyamira na Naroko no nyere tumenya niki Nyanza mekaga tondu taru no na Nyanza na kuria kwina andu aingiri ni umwe na ni Homa Bay na Nyamira ndikinyite mundu umwe tondu Nyamira ri Migori na Kisii na Siaya na Kisumu ri yatiriri murimu uti muike Nyanza no ni waige hagwitu da Nairobi kana mirire tarora Nyandarua Embu Kirinyaga na Nyandarua Kirinyaga na Embu ri na Murang'a na Nyeri na Kiambu ri niki twagitigia ni murire na guthiaga na nduthi thaa ciothe tutiranogora miari tutiranogora miri nginya handu mutumia ambataga maguru utagia gatuthi handu ungiekire handu twendagia iria tukendia nduma tukagura mugate
Nanyita ukendia nduma na ngwaci ukona mutumia imiretie marigo ma mitore hau bara-ini endie arikia kwendia ri acoke athie nduka-ini agure mugate rugano ni rwa rwa Nyabrenda ona ndagitari githinji gitahi akiuga ona cukari refined sugar nona kuria chebe turia wa cukari tuinde tuturiagwo tukekina kiri ni tuhuthagira cukari ucio muthie muno tiga cukari wikiragwo cai-ini cukari uyu wa muhinyu pio keho kana rukungu cukari ucio ni ugwati ithuĩ kiria kiraturia ni meikarire na mirire na ni ukwenda wikirire muno tafarire ni gucaria Dr. Rose John twanjie horo wa mirire coka tucarie Hamisi tuke turore horo wa kindu gegwitwo riri mobility kuhuthia muthiire tucoke turore horo wa riri wa munyuire ni turanyua muno in fact re ni tubatie gucemania ta rucini team tutenge muthenya umwe gwa kiumia wa kwaragia maundu macio ma murimu wa cancer mirimu ino ya uria tungigitira uria tungigitira mirimu ino ya mirire githomo kiega na hindi o ukurehe rucini team rucini governing council rucini team governing council uhoro cio ni wekirwo mukonde ni mundu gwitwo Joan na mundu gwitwo Kevo na Karanja age 4 borithi aku ni mekuongererwo mishara borithi ni mongererwo mishara borithi ni marihwo wega tariu muthigari wa corporal ri ta murata wakwa corporal Kamau corporal ni akukiheo riu ngiri 40 ararihagwo ngiri 26 ikamarihagwo mbeca ni ndiga na njiru na ndiraiga na ndikoneke tari guturika no afitha wa borithi uthiite kiganjo gaikara kuona na nena mucinga na ni arendwo athie anyite andu mekite maundu manene maungumania na corruption ri ucoke uramuhe ngiri 26 Kamau shua riri kumuhinyiriria ni kumuhinyiriria na ni kumuigia magerio-ini muthigari ni arihwo wega nigetha magerio mathire haya riu ni tukumuongerera no igwa twamuhe riu tukumuhe ngiri 40 haya tondu ni ithuĩ turariha police constable araheo ngiri 20 riu constable ni akuongererwo kindu agukinyirio ki ngiri 36 haya sergeant ndakinana neha kidogo nake aheo thaisi ahego 36 aguthagwo 47 inspector of police ni ta OCS inspector ararihagwo ngiri 42 riu akurihwo ngiri 57 no nini Kamau ni njega tondu nona okay ongererwo ni sawa nona no riri nona yani ikinya riu ri ati ni ongererwo ni hega riu no ona kwagirire mundu akangagirwo mwaka ndiguo mecera giro kongagirwo mwaka ni undu wa nginya inflation o mwaka ukongererwo o mwaka turari uhoro wa thirikari private tugathi kuga kwanyu private wongererwo goko no kunyita rogo horo wa public ni mone agire gukoro o mwaka ari he kindu kiongererwo o mwaka he kanyamu waikerio na ndakiona haha ni kinya riega ni kiambiriria kiega ni marihwo wega kwende maririhwo na ngirigana ni urakena taru assistant AG of police ariheagwo ngiri 200 na thaicera he 150 na ni kiro kinene muno kiu haya nego tiri turatiri tondu ino nandike maundu maingi maundu ma micemani ya Raila Odinga Azimio matutigo icio tutigucokera ni tuguciaretia ma ne waigu ni tuthie riri pulse ri pulse tutiriga guikia ritho kuo na he muini gukurite gwetete kaundu ugithie pulse page 10 ya pulse he muini wetagwo Kevo K-Force Kevo K-Force is a hip hop artist hip hop ni ta nyimbo iriku the distikiri okuo na wasing places and places you don't like smoking and drinking the other homie show the other homie yo na ohomere namenya ohomere ni uri kaundu kangi wagirire gwika wi home nigetha umeneke ni wi ohomere kamuthia ni gako bounce haya kamufuto no nginya gaikuruka kidogo ucoke na goku thi wikire ma bling bling no nginya hona ni he undu weka nigetha woneke wi home tau no no uyu no na ma bling bling ena madigaga agacoka akejo Jordan agacoka ekira gitop kirene na nyonaga ingio no nginya wikire mugathi wina mutharaba
no na kingi kinene no kindu kirangenia geke ni macicio maya namo na kwenjwo ye tutanie riu arauga atiriri ciugo iria cianguciriria hariwe I believe in talent and hard work. Jitikanĩtie na ũhoro wa kũhũthĩra kĩheo gĩakwa wega na kĩo. Consistency is hard when no one is clapping for you. No ũremwo nĩ gũtwarithia ũndũ kana gwĩka ũndũ gwa kahinda karaihu angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũrakũinamĩria kana gũkugĩrĩria. That's why you have to have your own back at all times. Niwe wĩrore, niwe wĩyugĩrĩrie, niwe wĩhe hinya. Taru no gũtũramũramũra ngathĩti ici. Joshua Mwangi kũrĩa Mũrang'a nĩ anyandĩkĩra message. Anjĩra you are the best. Rĩu kũ nĩ kũhũrĩrwo rũhĩ. Rũcio ukongerera kĩo makiria no ngĩko ati mũndũ kũhũragĩra rũhĩ ati mũndũ kugagĩrĩria ati mũndũ kwĩra nĩ ũrageria ona ũthi na hau iga mũndũ akwĩra atirĩrĩ nĩ kĩ mũtinda mũkiuga hau nĩ ndo athira kũhuhũrwo no kũigua no hĩndĩ no na ciana citũ ũngĩkahũrĩra rũhĩ ũkere nĩ kawega gagĩkaga makiria rũcio mwana nĩ acenjagia na akagĩra wega na reward gũkĩra punishment ona mũthuri appreciate-two gwake wiritwo wa Njoroge thengio ũraugererio hanini you feel Njoroge bas kaute gukorwo mundu mwega muno weekend utangĩgĩthie na nyuki tara tabipeji yake mundu ngidake DJ eto DJ UV no nake kirite ki wajira kinyama macuragio mamigathe maya no ni mugikoretwo arani munene DJ Covenant aikekara gaka agekirago eja ni Covenant na uria na Smiles na torena Smiles ira mageke makura kura makahano no uyu ni certified party rocker whatever that means. Whatever that means. Hadi page 44. Page 44. Rimwe nĩ ngena nĩ ũrĩa mũbira wandĩkagwo. Mũndũ tarora nĩ ya back page. Mũndũ taromagĩrĩra mũbira no arigwo herwo atĩa. Tathoma ũrĩa handĩkĩtwo Man United cut Forest to size. Wona ciana mũtitũ matũgũta. Marathakara ti wĩtagwo Nottingham Forest. Mbĩtĩka cia Carabao na maramahotire na bao 5 kwa noti ngucanio ciĩrĩ ya home and away. No nĩ coach wa Manchester United woete moko igũrũ akiuga etagwo Erik ten Hag. Nĩ kwĩrania Manchester United nĩ gathaka na Newcastle ngucanio ya final gĩkombe gĩa Carabao. Kuria kũngĩ nĩ ũtongoretie nĩ Arsenal nĩ wona mwanake wa Arsenal wĩ harĩa Saka muthenya wa rũciũ Arsenal nĩ irathaka Arsenal weekend ĩno nĩ irathaka na timu ĩgwĩtwo rĩrĩ Everton good ĩyo tukagũthakĩrĩa Saka nĩ waku Saka nĩ Mũngeretha athakagĩra national team ya Ngeretha dire sure kila yake heritage ni African heritage dire sure ni foreign ni akire mundu muiro dire sure he's of which African na mwanake oni muthaki mubira ni mwega muno ni kumwenda muno ni mundu mwega ne guthaka wega no na ruma rero we kadeketagwo Raheem Sterling na Rashford on blacklist most influential black people in British football. Marcus Rashford wa Manchester United, Raheem Sterling wa Chelsea na Bukayo Saka wa Arsenal. Yeah. Gani kali kati ya Man U na Arsenal? Ina depend sasa si ni Arsenal. Goko ngena na rara gati gani kali kati ya Man U na Arsenal. Sasa ni Arsenal. Arsenal ndio inaongoza. Haudikwaria muno. Batireke tweterere ligi season ithire. Tarora tha yo yaku tura ni thaa cigana? Thaa ici ni thaa 1 na ndagika 20 akwira njira 20 na agimegũkwĩra 22 na ina 22 21 22 7 21 Rĩu ni thaa rĩa thaa igĩrĩ gũkorwo no memerekia mũrĩhĩre tukona Helen Kibe ni director of operations thukuru wĩtagwo Amboseli Institute ikoragwo kũrĩa Thika na togo dai kwĩra ni umemerekia kĩ mũrĩhĩre no rĩarĩ reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo mũrĩu wa athondekaga ekĩraga ici kĩrĩa fiber ici cia wifi mũrĩu aranjĩra ngũria umemerekia mũrĩhĩre ũramaanisha atĩa? It is sponsored content. Yes, sponsored content. Na ni ndenda twari uhoro wa njohi na ti kũmĩendia tukorwo tukĩmĩendia tukorwo tukĩũrania uhoro ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa kũrũa na njohi ici cia ibango na wĩra ũcio tũkũruta na mũndũ wĩtagwo Simon wa Njogo Kĩmakia he mũndũ wa kĩa mũico biũ he mũndũ wa kena nĩ agũha kuongererwo mũcara
Police Senior Sergeant Nyoike wa Central Police kule Naikuru. Niakena ni. Niakena na ndatumirwo niakena niho ha mushara ndero ni Dr. Kamau Lanet. Neguo. My brother Dr. Kamau Lanet. Ogogero kindu ri ndukanabe kuira. Ndu ni kuongererwo ndukaire gya kuongererwo. Kiria wongererwo. Ona ya kuheo no ndiroragwo magego. Neguo. Mburi ya kuheo. Ndiroragwo magego. Ni umioe. Akire kuheo wa heo. No thiku cidegwire okimiedia ri merute kicego tumione. Ndugatwenderie gicego. Matutiriaga hakure. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugode kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona matu mevaravarie magire title deeds ya horathimo 0707 177 kana shere wa ofisini cia kuria Ruiru kana mwena wa Thika. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Rĩu nĩkĩ mũthee? Atĩrĩrĩ, tigarai nani. Nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Mbeca ningĩ nĩ ciakwa. Ndarĩkia iciki ũrĩa ndĩreka na mũndũ. Tigarai nani. Nĩkĩ? Mũrenda mũnjĩre kuwa thikũ na taitũ. Rĩu nĩ tũmũbuate tũkarore. Tũmũbuate. Mũthee. Kũnde gũkũ. Nĩ ũcio. Nĩ woka. Atĩrĩrĩ, we ũronetio ku. Nĩ mbara kai kũrĩa tũrendia 550. Kakwĩra kũngĩ. Ĩni, ha makuta ma phase 2. Na kuona kũtũrendia 350. Na deposit oigana. Nĩ igana rĩmwe ici ngĩũkaheo mweke ũkarĩha kahora. Niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Aya, ũmĩcito. Ĩni, gũkũ kwa ndagima gũtirĩ buroti ĩtarĩ taitũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ndagima. Nĩ kuuga na gwĩka. Ĩni. Adui zangu hawanipati ngo. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio. Adui zangu wamebaki na video. I am a fighter. It is better. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 380 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Good, thank you. Githina mbere na kwirorera Inooro TV ne twarikia umuramuri wa magatheti
na ndona message cianyu nyingi muno cioria twakimuramura ngatheti icio hari ni uhoro uri guthira ni wathira riu twi nderetine ingi na turaria uhoro wa kurwa na Joyce ibango kana biacara ino ya njohi. Kama wakang'ethe ndangihota kwaria ndeto ici eika mwiroreri utekumuteithiriria na ciuria audumwe na mawoni na oho itari na umwe waria makoretwo biacara-ini ino na no mutongoria wa kiama kiri thiini wa counties 42 kia uhoro wigie irafu na njohi na tiungi etagwo Simon Njoroge andege mamwita Saimo wa Jogo Kimakia kuma kuria Gatanga county ya Murang'a. Tunake studio nigetha twarie uhoro uyu wa njohi. My brother Geitheka na karibu sana. Happy New Year my brother. Happy New Year. Tutionanete mwaka uyu. Tutionanete ne matweregaine tene no ni nguona kuria mitando-ini kuria gogo yo metumi no nginya twakerora. Thank you. Ada isko hana atia. Otie na uru kama u. Ndienda okaga thabari kega akinya wega and I'm ready for the show. Good. Yes. Karibu sana. Ciuria ni tugukuria nyinge. Reke twanjie na gukumenya tondu ringi he mundu takuwi he mundu ni hindi akuona ria mbere. Saimo wa Jogonu. Andu engi majitaga Saimo wa Jogonu ni ngigiri maritwa makwa meri getwo Simon Njoroge. Ndie ndi muhuri wa biashara. Gwito ni Murang'a county. Na gakorwo kwa mucie Thika. No nge biashara yakwa Gatanga sub county. Na kuu ndi kuo kihumo kuria nyumite wega. Neguo. Na ni chairman wa association etagwo Balita, that is Bar Hotels and Liquor Traders Association. Yes. Andu ane aria makoragwo makendia kindu gegwitwo njohi. Mundu urendia mundu wina mukawa. Mundu urendia wines and spirits. Na kiama giki ke 42 counties. Ndauga 42 niki tondu ni county ira ciotete guthondeka associations. Wakinya kundu ta Mandera na kuria kungi wakorwo ndocio matingihota guthondeka association tondu matingihota kunyitana tondu na wendia wa njohi ndukiri muingi ku na no njende ndunge hanini ni ati tugatwendia njohi riu twendagia starehe iti njohi. Okay. Yes. Iri twarire njogo riu maku. Njogo ni ritwa ria tene tondu ritwa riu ni my father wakoragwo na mbathi cietagwo Njogo Kimakia. Na ungime kiumaga mutu-ini akirabu yakora kigitagwo Njogo Kimakia. Koguo andu aingi ni majitaga Saimo wa Njogo na ni ngenagira ni ritwa riu tondu ni ndwarite kundu. Neguo. Thank you. Haya, karibu sana. Riu ri mwendagia starehe, mwendagia meago, ti njohi mwendagia. Ngukwanjia atia ndu uri murata. Riu Saimo ri ni ndiraiguire kwerwo gukorwo na kirabu kimwe o kundu ndi tabio twire riria mugutwenderia njohi ri inyu mugekira mbeca muhuko etiguo na ithuĩ mwagikate mundu murawo yate muri ene irabu wahoro maundu maya maroka ma kurwa na njohi ici kamwe ke mugutweka hora nguria njohi niki kwi mithemba igana ya njohi kwi njohi ya bia iria thondekagwo na sorghum na mbari ndio kana no kindu gitagwo Tusker we no korwo ndu tondu ndukinyuaga iyo ni Tusker mithemba iyo kwi njohi ingi kama wetagwo njohi nduru iria ndagwo mizinga itagwo John Walker na Magilbis iyo nao no kiendia no nginya ukorwo na kindu gitagwo whiskey glass kwi njohi ingi kama wetagwo wine ira nyuagwo ni ajeri na ukinyua no nginya ukorwo no nginya wendi na kindu gitagwo wine glass na wine glass ungenyita uru uguo uhingicana no urage okondu kimenyete kunyuaga na wine glass kama ukwe njohi ingi ya unduire iyo ni atuthiana magongona ucio ni ithu tumitaga muratina kula Mobatha meri twari yao. Haya kwe njohi ingi kama itagwo Chang'aa iyo na rugagirwo mitaro-ini kwe njohi ingi kama wetagwo ready to drink vodka icio ni iria wiguaga waraingira handu ugathimirwo gakirathi uthiete niki kiratugia njohi-ini ici kindu kia kiratugia njohi-ini ici ni kindu gitagwo mong'ari na njohi ingi ciukite citagwo ready to drink tondu kama njohi yothe ugithondeka no nginya egere kindu gitagwo KEBS no nginya egere ku mundu wa KRA weka wahingia maundu macio othe we manufacturer
uthie gwe thirikari no wahingia ekuhe kindu gitagwo license to manufacture. Are we together nginya hau? Ande kwa ndathikiriria le matuthikiririo muthara matwirora mathikiririo horo wa njohi. Waheo marũa rĩ wakenja gũthondeka njohi yaku ugakimiruga tuge kuruga ugakiruga no nginya njohi onengere mundu witagwo distributor. Hindi no ramiruga ri ni uroka kurorwo ni undu wa mikakati ya national government ri no nginya oke kurorwo tondu igoti no rakitio igoti riake ria kuruga kire urakiruga warekia kuruga ri na mundu ucio wothe urugaga aheagwo marũa ni national government. All right? Weru waruga ugathi ugetha mundu witagwo distributor. Nake distributor akoragwo enda the county level. Nake distributor ni aheo marũa ni county government. Yamwe. Distributor anegerwo marũa ma license yako distributor ri agakora mundu witagwo Saimo ritaira mundu wina kiravu. Nake mundu wina kiravu ri nake enda county government akaheo license. Now niki kiratugia andi tukwenda twali umuthuri atwali horo wa mohoro wa njohi wothe witirire haha wa mbere kwe mithemba kwe marũa maita matatu ma mwene kirabu we kirabu getagwo baon kau kiendagia kuma thaa 11 nginya thaa 5 ati wagita atia baon kirabu kau getire maitira bisikoragwo na kwa kurugirwo kana ki no hingora thaa 11 cia kinya thaa 5 cia kuhinga wira we kirabu getagwo bar and restaurant kurorera hau bar and restaurant bar and restaurant ukihingura bar and restaurant no nginya ukorwo wina handu ngirugira andu kabushire riko ucoke uhingure kirabu giaku thaa 4 uhinge thaa 5 thaa 4 cia rucini nginya thaa 5 cia tuku tondu andu ni marakegera hau makinywa makiriaga kanyama mundu akiruga mundu agithima kanyama ri no nyagetekeretio guikara hau na bar and restaurant ndigagwo ni mundu teharirie kana mundu tebangite ndungeiga bar and restaurant wandagia mathagiro hau nja na ndio gate mathagiro ni moru no nyingine ni kundu ukorwo gwibangite he marabo mange ma hotel ni kirabu ugukorwo nura kurarugwo kuranyuo ni kurakomwo kirabu kiwa ati mundu ukomete na murata wake no kyo mwenderie kundu kuriku kundu kou na kwe night club night club ni uriku night club nake ni mundu uria uhinguraga thaa 8 akahura rumbo nginya thaa 9 kou ni kwa dash na kou ni kugithio gaikora dash cia mithemba mingi andu ayo othe makiheo license irabu-ini icio ri wambaga gwika kindu gitagwo application to the county government. Na utau kundu kuingi marua mothe ni marathirire 31st December. Ruri jimu re igirete njeru ri ni tweka application ta muranga mu apply ta muno muranga ngo kwera hisi cia muranga ni gukuhe kyo njukiri umuthi weka application ri we no wauga atiri ni ndenda kurira wira ona ko ari ku last year no nginya weke application negatha weka application ugoka gwekero kindu gitagwo inspection uria guikaire wale ukati muhau ya county government ena healthy ena prana ena team ya county government na ena team ya national government todo DCC no ginyekirwo hau, that's a district commissioner no ginya gwekirwo county commander wa police no ginya akona mundu wake hau, that is the OSPD munene wa IP no ginya ikorwo hau, timu ikorwo na andu 11 meguthio kundu kwina timu ya Gatanga iyo rekania na Gatanga, kwina timu ya Kandara irekanie na Kandara, andu othe mekirwo inspection no watuika irabu cia ku approve kiu ne ki approve ikilike goire no utiari guthondeka wega and so on and so on. Inspection ya nyingi ciekagwo ri cia tene ri stiari inspection no ngedi kwenda tukinya hau muno gwenda twariririe ni horo wa magiciko gitwo giciko njohi ni nyue muno ni yuthi itu na twari horo wa ma na ithuĩ Kamau twĩ hana tura support deputy president ni arorire rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na arona tũngĩikara ũguo ni tũkwaga anake ma ngĩhota gũthiĩ ũtukũ marute kawĩra magĩakana na mũndũ mũgĩ hau
ndari mihere ohoro ndari mihere ohoro rurire no ruhuke rurire turiro kuhuka especially Kirimaini ni njohi and let us call a spade tutikauga giciko kinene let us call a spade njohi no ingihogwo niki Kirimaini wa mbere haria mathabu haria twatwereire haria rwekire ati nĩ atĩ rĩrĩa regime ingĩ ciarĩ kuo arĩa mareherire gwĩ andũ arĩa makoragwo marũgamĩrĩire directorate rĩ ĩkoragwo under county government. Directorate nĩo maheanaga marũa ma mũndũ wothe ũrenda kũ distribute njohi, na directorate ĩno ĩraheana marũa ma kũ distribute njohi rĩ andũ acio matiarĩ na tha na ciana citũ. We wathiĩ hau waruga gacohi gaku wathiĩ kwĩ directorate na license ũrathiĩ ũkaruta 200,000 ũkera ũrehe njohi. O kũrĩa yothe yumire rehe mbeca rehe njohi Kĩrĩma-inĩ hĩtũkia rehe mbia hĩtũkia mũrigo ũtikie mũrigo ke marũa we endia mũrigo thiĩ kamanengere o kũrĩa umire. Handũ hau hathiĩ ũguo hau nĩho twamba twatera ikinya harĩa ha directorate na nĩkĩo niĩ ndĩrenda gũthaithana njuge atĩ wakorwo nĩ Kĩrĩma mũrenda tũthondeke directorate iria arĩa othe mararĩ kuo thika bondi icio ciothe twambe tweheria andũ acio twambe tũrehe andũ erũ. License nĩ thiru license ciothe nĩ thiru ciathira 31 December nĩ twanjia kũmonita ũyũ arehaga kĩ arugagĩra kũ kana arugagĩrwo nĩ kambuni ĩrĩkũ nĩgetha oke arehe mũrigo nĩ tuge especially Mũrang'a. Are we together? Tutikagĩa atĩ rĩu no marũa nyingĩ tũkũheana nĩ twambe tũthuthurie distributor ũyũ arehaga kĩ ndaria kĩ tume hau Kamau nĩ tũragĩire gathĩna rĩa kũrarĩ na corona na nĩ ũndũ wa andũ gũcenjia mĩikarĩre na kĩ gĩothe rĩ kũrahingũrwo kĩndũ gĩtagwo wines and spirits na ti biacara ya mũndũ ndĩrahũra. Act ya kũndũ county rĩ nĩ ĩheanĩte nĩ kũhingũra wines and spirits. Wines and spirits cirahingũrirwo rĩ no wega tondũ marakĩndorera ĩ handũ wa kwendia kĩndũ gĩtagwo take away kana wholesale rĩ wendie mũndũ akanyuĩra gwake kana ũrehe kĩrabu gĩakwa niĩ thiĩ ngarutĩra njohi ĩranyuĩrwo hau ndĩbatiĩ kũnyuĩrwo hau nduka-inĩ ĩyo ya wines and spirits. Wines and spirit ĩiguĩte wega mũno ũhingũre ũheo marũa no nyingĩ ndũkageria andũ manyuĩre hau. Rĩu tondũ manyuĩra hau rĩu nĩ yatiga gũtuĩka wines and spirits nĩ yatuĩka rĩu kĩrabu yatuĩka thoko. Na thĩna wa njohi icio nĩ atĩ njohi ĩyo nĩ ĩrathimwo nwanyita kwa ikunda ũthiĩte Kamau oi he maũndũ niĩ nĩ thiũrũka kũndũ kũingĩ na he maũndũ mamwe niĩ nyonaga ona niĩ ngona mbara ĩno thirikari ĩrenda kũrũa ya njohi no nginya ĩtuĩkire ho tondũ ithuĩ twĩna ũge mũingĩ mũno ũrĩa tuonete. Kamau nĩkĩ gĩatũma kwendio njohi mũcuba wa 750 ũkenderio mũndũ ũrĩa ũrendia ciringi 90 kana ciringi 100 cuba ĩna ngirathi icio ithatũ cuba ĩno manufacturing ya cuba ĩno rĩ nĩ ciringi 67. Koguo kĩrĩa gĩ thĩinĩ rĩ gũtirĩ kĩngĩkorwo nĩ kĩbaũ nĩ gĩciringi 23. Kamau nĩkĩ tũtiaria ũhoro wa mba tũtiga gũtira tũkĩhũra atĩ njohi na gũkũ nĩ twaria harĩa thĩna ũrĩ ithuĩ tũkĩte kũrũnga kĩndũ gĩkĩ kĩendio ciringi gĩbaũ rĩ Kamau nĩkĩ kĩranyuo hau mwanyita na ko Kĩrĩma nĩ gĩkwenda gũcenjia no nginya twambe tũnine njohi imwe iria ciĩkuo na ndĩramenya kwĩna andũ ndĩrarakaria ngiuga ũguo no ngĩkorwo nĩ mũrenda tũthondeke Mount Kenya region he maũndũ tũkũnina na mwĩtĩkĩre maũndũ maya tũnine gũtiagĩrĩru atĩ ithaa rĩrĩ at this era andũ nĩ marathimĩrwo njohi na nĩ thaa ici tũraria nawe haha Simon wa Njogoa hatingĩaga mũndũ hingũrĩte ũrathima ũguo ũroiga Kamau nĩ ũhoro wa ma no ngĩ mũndũ ũrĩa ũhingũrĩte ti wa kĩrabu mũndũ ũrĩa ũhingũrĩte kũringana na license yake arauga tondũ o kĩrabu bao nĩ yagĩrĩirwo kũhingũra thaa ici
wa Simon hotel kwa kuhingura thaa ici no ngo once spirit ri ihingurie thaa 10 gugikia ne kuruta wira nginya thaa 4 niki kiratuma kuhingurwo tene ugu tondu njohi ici citiroka muthenya ciukaga utuku gutire na rangeri utuku urenda kunjira andu aria mathondekaga njohi ici Kamau matiuikaine kiuria kiega andu aria mathondekaga njohi ici Kamau matiuikaine nä tå tige kå rwa mbara imwe tondå stakeholders kwendå marutaga wä ra mwega tau no wanjå ria kä å ria kä ga må koratuä kire bar and restaurant gå kå hingå rwo ĩmwe taåni tarute thika kå hingå rwo kä mwe ĩmwe rä u ndearigagwo no kå hingwo no gå tigwo harä a keno hatigwo kä mwe nä tåthiäte wega twakinya harä a makutano kä mwe rä u tårete kä rä ma twakinya karatina kä mwe moko huthira katiri iriku ya gutiga kiu kimwe kiu ni kiuria kia mbere wa keri turari uhoro wa gutiga kirabu kimwe bar and restaurant na ndakora bar and restaurant ni kirabu ko gibangite gikorwo nginya na kaosh Kamau nginya athuri mathia kwenjerwo hau no wejetwo wega kau ni ndirenjeirwo hau niki turaririria ni uhoro wa kirabu gwika ni uhoro wa product tigia kimwe hau thika Njoroge na arĩa angĩ nĩ megũthiĩ hau na nĩ mekũnyua hau no ngĩ maranyua kĩ what are they drinking nĩkĩ maranyua nĩ twaria ũhoro wa product ti kĩrabu kĩna thĩna na andũ aitũ mangĩrwo kĩrĩma tũrĩendagia njohi 1 2 3 4 nayo no cio tũgũteithio nĩ county government nĩ Saimo gũkũ nĩ Mũrang'a mũrĩendagia 1 2 3 4 1 2 3 4 ĩno nĩ ũrĩendagia njohi mũthemba ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ tondũ njohi nĩ biacara tũraruta njohi wĩra wa njohi ũhana o ta mũndũ wĩna nduka na kĩrĩa kĩngĩ iratũthuria mbo kĩrabu-inĩ gĩakwa hau koguo Kamau ũkĩingĩra na gwakwa ũguo ũthiĩ ũkore kĩndũ gĩkĩ kĩigĩtwo harĩa na list ya kĩrĩa kaunti yugĩte nĩ gĩkĩ nĩ njagĩrĩrwo gũtunywo marũa tondũ niĩ ndagĩra njohi Kawangware Kamau tũcoke tuge atĩ rĩrĩa maugaga matatũ cina thĩna rĩ andũ nĩ marehirwo hamwe na SACCOs andũ nĩ metĩkĩre maingĩre association endia njohi rĩu endia njohi maingĩre association remember 2015 tũtirĩ nayo gũkũ mũgathe president Uhuru former akiuga njohi nĩ anyuo mũno kĩrĩma twekire atĩa twarũngania tũgĩthiĩ gũita njohi tũgĩita nginya Jameson maitire nginya Diamond atĩ one ti njega magĩita nginya Red Bull atĩ one ti njega Kamau ndarikana kwanja agandirikane na hakabete Kikuyu na ngene gũcikua macikuaga amwe handũ wa gũita maitirenda yaitagwo Kamau ũngĩakũingĩria stakeholders ũhoro-inĩ ũyũ rĩ na niĩ njugaga atĩrĩrĩ Kamau Inooro rĩonagwo nĩ mũndũ wothe ona mũndũ ũtaranyua nĩ areka atĩ ona nginya mũndũ ũtaraigua ruga ĩno ona mũndũ ũtaraigua ruga ĩno agataũrĩrwo no arenda kuona Simon atĩ arauga but the issue ĩrĩa tũrĩ nayo nĩ twĩyũranie kĩũria atĩrĩ Kamau kwĩna manufacturers aigana Kenya a njohi arĩa moĩkaine kana nginya kĩrĩa Kamau gũtirĩ mũndũ ũtoĩkaine Kamau na nĩngũkwĩra kaũndũ kamwe ona Chang'aa ĩrĩa ĩrarugwo hanyu na hau rũĩ-inĩ harĩa wa mũguthũko Gatũndũ cibu nĩwe nĩ ũraruga Kamau ona ũngĩkorwo ũrugagĩra njohi nau haku thutha wa mũgũnda cibu nĩyo ĩng'ani ũrugaga njohi mũthigari wa area nĩaramenya nĩ ũrugaga njohi nĩtwĩyũranie ciũria tuge atĩrĩrĩ no tiga kũikĩria mbara mũndũ ũmwe tũrie atĩrĩrĩ cibu tondu nĩ kũrarugwo mũng'arĩ kana kũrarugwo Chang'aa andũ mwĩtaga Chang'aa ũngĩkorwo atĩ ũtoĩ nĩ ũrugaga Chang'aa rũĩ rwa Chania moĩkaine haya wa Muthoni ndakĩrĩ harĩa Kabati wa Muthoni aranja ngũgeithia mũno thank you Karanja wa Ndung'u wa Knoxville onake nĩ arakũgeithia mũno cio nĩ mũndũ wa gwitũ nĩ akwĩra ũrĩa akauga geithia njamba ĩyo itũ Jack wa Forward arauga nĩ ũracira wega na thĩna ũrĩa mũnene nĩ borithi kuoya mahaki haya mũndũ ũcio ũngĩ akauga Kamau kĩrĩa kĩratũgia nĩ wines and spirits ici ciendagia tũnuthu tũguo ũgũtaragĩria twakũrenga ngũcokie kwanyu Mũrang'a Simon rĩ
mutiagetia marua muno license makiria ma grinya Kamau report yo ndramionire na ndoni atorametetia license ni grinya na magana moja ndraba ndiratheka ndirio wika ondo Kamau gwecia biacara ni kigita murio niko andu bakiuritie wira uguo but Kamau mundu gweka application ri ndungegirio no geke ndugitagwo inspection yagatuma uhutuke kana ogwe already muranga twirira bungiri igiri na 80 hau uguo already but population ya itore ya 700 no twi hamwe nginya hau muno koguo na mungethimuria andu 900 application weke ndugitagwo inspection na inspection turahoya rita riri Kamau ikorwo atiriri Kamau tena inspection yacirikagwo ri na unjire twario horo wama aria inspection chiko stogoretwo ni mundu witagwo sub county admin etwa kinya sub county na kena timu adakwira yo ni county government kwina OSPD kwina ki netweke inspection yama yameka gwatiriri Kamau urare na bar and restaurant na no waheto hende wege tondu he andu wagerete gacira no ngeru bar and restaurant yaku ri urendia njohi na matumbi iyo ti bar and restaurant na matumbi ti moru no ngehe no nyinga bar and restaurant digredo utwarwo bar on tondu kirathi giki ni mekati ni waima no waremwo ti mundu uthia kukura ati tia bar and restaurant ne bushiri uthondekaga njega andu akwira mekume smart marathi kumekete nginya name tag kundu kuna space ti kundu kwendio njohi wikirite tani asayo ndingi kutuka na njiraga andu akwa atiri no nginya andu othe makombaria theru niguo kuguci 44,700 do not worry about them kuweko inspection ni meguchunjwo no nginya guchunja no no ndira micemanio Murang'a ndirathiukire Murang'a yothe sub county to sub county na ndo komana njira atiri ni ithue chairman ni tugucoka kwendia njohi cia guthima nitukwenda kugarurira tondu no marona thina uria wikuo haya njohi ici cia guthima ndiageria kwiyuria ni thina mundu akorwo naguo akare muhigo kigura itari ya guthima akinywe iria wagitwira iri hari okuga 1 2 3 4 kana ni mundu amimenyerire taru ndatumirwo bica haha cia kundu no ndigegecionania riera-ini uguo no ni kundu ndirakirwo haha mundu arahitukiria arakora tunuthu tuu tukinyuo kuria ting'ang'a kambi no bica icio ndigegecionania tondu andu acio ni andu makina family ciao no taru umwe haha ndirona akomete mutaro njaga yake yothe ija ciana ira tukawike nona obereirwo ni ngikanua tikano mwendekithie higo githondekwo njo aria arugi ama anjohi tondu makire kuo ri ni kwenda iterenda kugata kambuni icio ri hihi magithondeke ya raithi igukigurika hendi ciokite inyuo na gikombe how hena tondu munyui uyu no ari nyua reke tuge ndui njohi ti hende yoka yanjiria tene na ange manjira ati ona ni arathimirwo kiuria kiu gikugire kiuria kunjuria kiuria gikugire igoro metha-ini Kamau gikugire kiuria niguo kunjuria atia njohi Kamau ri na ndirakwira haha ri kwi manufacturers bararuta wira mwega kwi manufacturers matarenda kwendia njohi iria yagirire na especially ungethie kuria tumite ithuĩ kĩrĩma-inĩ ri nĩguo nginya kwĩ namba 2 na namba 3 no ngĩ njohi yothe ĩragera oba bara rĩrĩa guokire kĩndũ gĩtagwo kegi na no ngenagia tondũ we maũndũ ma andũ menyaga ma njohi kegi nĩ njohi yekeragwo gĩkombe-inĩ ĩrĩa yarehirwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa economy atĩ gĩkombe kĩu wekĩrĩrwo rĩ nĩ ciringi 50 wanyua nĩ irio na ndũgũkoma mũtaro-inĩ njohi ĩno ĩrendio mũthĩ rĩ Kamau wa mbere rĩ is easy to access why wacha spirit irahingũra kĩroko secondly nĩ irathimwo na tunuthu
koguo na wena ciringi 30 Kumeria. Au. Wekindu kumeria. Ukindu kumeria. Thirdly, kira uranyua ni thumu. Koguo waingira nda-ini yaku nduriria. Kuria nduriria. Itiaga appetite. Au. Basi rikorwo na nyamu yo ri. Nikio onaga anake manja gwikaga. Kumba guku biu. Tondu njohi yo ni thumu. Haya, thumu wakira umuthe gukareho thumu muthemba uyu, thumu muthemba uyu. Kira compete hari ni price. Atero nie kamukira vugia kwa ri. Nikorwo kire gaka. Kana shuva 24. Kana 23 karauma 70. Koguo ni ndaiga haha ri, mwendi igana. Gakahuraga kamau kamwe arehete kahite. Ku irabu ici thatu cia kone competition iho. And that's why you are seeing ati njohi yothe ya raithi irathie kirima na kirima gikirathio ri ni kundu kwina borithi cie bara ndunginyita njohi yaku kamau ithaa riri uthondeke ni tuge kamuthie ni kama mundu mecenjagia biacara na ndauge wira wa Inooro ni waheo marua ma ku manufacture njohi kana ni wanyitwo ni kambuni nene jauga kama we uritwaraga distribution kuna gutire hindi ungiingira county yo utambite kugera hau ure nengerwo license ya ku distribute ni county government okay kamau koguo ona mundu ucio arehe njohi ni mundu wina marua uguo na njira ngwisa imora atura ona thirikari cia county na ifeirete thirikari cia county kwa iria mari jimu bandu ala marari ku jimu ya tenere ala marari ku tenere they failed us and I'm going to say here with no contradiction. Ne mato feride. Na mato feride ne kikamau. Ne ko he hinya muno directorate. Atugakorwo kwa directorate ni mundu morauga. Twakinya sub county ni admin urauga. Na ne kyoda Ameria ritariri. Wakorwo ni board icio ne gwikirwo andwiri association citu iria registered. Aya good. Mundu na yuri atiriri. Why kirimaine? Tondu kuria kungi ni ndigwa kwina thina wa njohi no kuria muge kuyu wari ni kuo gwi thina uyu ugwiciria niki thengio kamo ahathondeki ingia njohi ri ni agikuyu ni akirima kamau kirima-ini kwina maundu matatu kamau kirima-ini kwina kahwa kamau kirima-ini kwina macani kamau kirima-ini kwina makorobia kamau kirima-ini kwina ngandania kwina iria koguo njohi gukinya kwena endio ciringi no ikuona ki no igucokia no ikuona munyui okay na target ya kurehe njohi yothe kuri tondu kwina kanyamu karoneka that is one target ingi ya kurehe njohi kuri tondu gutie na muranio no ngethi kurehe njohi utari licensed gutie na muranio you know kugikorwo kwina muranio tuge reke tumurike njohi ya kirima ni andu ingi mekwira he nyamu yanjitu nenda rekendirikana he nyamu yanjitu yetagwo rapid response initiative na rapid response initiative ri yarehetwo ni mundu gwitwo my friend Matiani ndio akiuru ndakire jimu ino iku ni twahotire kuhurana na njohi million 3 ni ndirikana to igithi kuroncho Muraga ndariho na commissioner wariku na tugicira ru tukiuga atiriri ru commissioner ndutige mahoro ma maki ne turute wira andu acio ni morite acio ndo njohi icio ni morire hindi na akwira urathia ugetia njohi fulani ukerwo uko nituraga ne kaundu tungihota gwika ni undu no ke kama undu ngirugama maugete commissioner ko ndo kuruta wira ni ngugufuta si ko kuruta wira ni ngugufuta kama ni njugaga ati kwaraniria ni kuguteithania na nikio njukire aho muthi niguo twari getha twaranirie mundu gwitwa Abunwasi ni arakugeithia Abunwasi anja geithia mwanake ucio wakwa mayanko Abunwasi ni atarure mothe kuhinga njohi nginya kunyuirwo kahua-ini ta hindi ya covid ri ino andu mathiana guku ngurunga-ini na kuu uguo njohi-ini kunyuira kuo manuthu mau matura ka park ona muthu ni kuri maregeire ka park but you see Kamau covid yoka ri kwahingwo ri mawatho maya wone makirwo keep distance social distance woyoge moko ikira mask
andu irabu matheco cindano committee ĩrĩa ya advisor the president ri thutha wa gũikara mĩaka ĩrĩ nĩ twetirwo na tũkĩheo andũ aitũ aigana erĩ makorwo me committee-inĩ ĩyo na andũ metagwo ABAC manufacturing matho macio nĩ twokire namo Kamau na tũkiuga andũ moke mathecerwo cindano premises citũ wathecwo kaheo gĩkombe gĩa cai andũ twatheca nginya andũ twa wĩra athecwo na kama athecirwo mũno no gĩtũkĩhoyaga Ngai atĩ hau nĩ twaumire rĩu nĩ tũrũnge bũrũri ndenda tũhomoke no ambe acokie gĩkĩ kĩa Dan Mũkũrinũ harĩ kĩandũ tirĩka hakwaria chairman nĩ ũraria wega no rĩrĩ no nginya njohi nyuo ĩnjega kana ĩnjĩrĩ kana irabu ciekire watho either mũndũ anyua chupa igĩrĩ kana ithatũ agakĩinũka mũndũ anyua njohi nĩkĩ by the way ndambĩta yendagio starehe Kamau nĩ wathi waruta wĩra waku nĩ wenda kũ relax nĩ wathi harĩa Kamau kwa andũ makoragwo mena mathĩna ma kĩmũciĩ ithuĩ na ithuĩ matũkora twakorwo tũrĩ ndagĩtarĩ cia ndangĩnyua cai Kamau ona mũndũ wa kũnyua cai rĩ ona ngũka kĩrabu rĩ egwĩtia cai ũcio koguo wa mbere nĩ tuge atĩ njohi ti kuga atĩ nyuagwo nĩgetha ĩthũkie mũndũ aca Kamau wa ũkunda no nginya arĩka atĩa no ngĩrera gũcoka kwĩ Dani wa kĩandũ tu ndĩmwĩre atĩ Dani kĩrĩa tũrageria kwa njohi ciara ithirĩ ici ciara ithirĩ cio ratũma ciana citũ cihane ũguo Kamau tũngiuga atĩ let me give you an example Kamau kwĩ njohi ĩtagwo rĩu ngũkwĩra atĩ tondũ we nĩ wariganĩirwo nĩcio kwĩ kacuba ga 250 ml kana getagwo quarter ũmũthĩ ũyũ Kamau ngĩkĩra njohi mathabu ma quarter ĩyo cuba kĩrĩa gĩthĩiniĩ kebs na kĩ gatiagĩrĩrwo kwendio thĩ wa ciringi 300 no kendagio atĩa Kamau rĩu quarter ĩyo ũmũthĩ rĩ njohi icio cirathondekwo rĩ ĩrendio ciringi 60 icio cirathondekwo thĩna witũ nĩ hau no gũkariganwo atĩrĩrĩ Kamau atĩ cuba ĩno rĩ nĩ cuba ta ĩrĩa ĩngĩ ndiũĩ no ũrogotia cuba na hau athiĩ athambia mekĩra is terrible but katũrũnge so ndona thĩna ũcio nĩ wanyita thĩna I hope nĩ ndacokeria Mũkũrinũ wega nĩ wacokia wĩ mũndũ honest ũkĩaria ũguo ndĩrerwo thank you na thirikari rĩu nĩ yamenya nĩ maigua thĩna he mũndũ gwanjĩra thĩna ona ti mũigana wa irabu aca ona cingĩnyitana no irabu iria ciĩ hakuhĩ na kanitha icio nĩ ciehere no ona irabu cingĩũka back to back cio tiguo thĩna ti wĩingĩ wa irabu nĩ kĩrĩa kĩranyua products thengio Simon reke tũhũmũke rĩu we no ũkũreherwo tũmaĩ tondũ gũtĩtikerũraga ona nĩ tene mũno tũracokereria twĩna Simon wa Njogoo Mimi ni mama wa watoto 12 lakini niko tu na watoto 2 wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, usitumie family planning. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema Kai huyo mtoto wake ni kama amekufa ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer.
and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuĩ ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Retwa ne Jane wa Amara Realty. Kabuni hokeku muno kwa wedia wa migoda. Wina kanyaga kwegwatira mugoda 100 by 100 Amara Shalom Gardens. Twi Jos Kado Voine na nikodo kwena uthii wa nabereta mashukuru, mathifitare, ona meshi yake reu teno. Rogiri ni rwa thitima, farafara ne nyoe, geti ni akwirorerwo uthaka. Thogora ni 1.35 million cash na 1.52 million 6 months installment. Na title nayo ni thutha wa thiku 60. Tusherere Jewel Complex second floor next to TRM. Tuhurire thimu 0721260000. Amara Realty, for your peace of mind. Tiganilie kememenia ngikurageire ku ndukeke mero umanirire umere ni ho andeithirie rure guku njambagia ndunyite kana nyumbuke ui gai riu niki urauga Good, thank you. Tuthina mbere na nderetino turaria uhoro wa bare ria yambikitwo ya kurua na njohici Chaifago na studio twina Saimo wa Jogo no ritorake ni Simon Joroge Jogo Kimakia ni kuria wira-ini wake kuria Gatagana niwe chairman wa kudigitagwo Balita gicokaniririe hamwe ene irafu kuma counties 42 guothe bururi-ini he mundu rajira Kamau we irafu riu ciatwikire wenda kuhingura full time uhake thigari wahaka administration ona angikorwo iri tuhingure kuma 5 kinya thaa 5 cia utuku thigari ni gugwitekeria na rakihe example kuria kwanyu Gatango ria thigari ciururaga kuu ikiunganagia mahaki Kamura kegwire uhoro ucio wa borithi ni uhoro kwenda guikarwo thi tuikare thi na county commander na county commissioners tondu Kamau gutingituika wahe barua mabaon na yo tindo kimunya andu kiroko Kamuga thina akaga borithi tuge gekuo tuge mwezoka kwari uhoro wa ma ugathi kundu tekeria-ini Kamau ri thigari cia kombora ngari ya mundu private magatina magithiuka kuma kirogota mbia magathuka maceria magathi guku magathi kuria kungi makarogota mbia na ni mena ngari private na matire na uniform kama muthira ni aroya nduthi ugu matombaiki agathi ne okira guthi gwetia mbia aya kama uhoro ugu uragwa ni uhoro wamba no ngene kitwagirwo gwika ni tutemu uhoro uyu na nikio twi haha tutemu uhoro ugu uragwa ni uhoro wamba Kamau Cibo ni araumo akumite brother kaingira kirabu kagwetia license Kamau license yothe ni expired no getia license ni gethe ketia ari kindu ni mbeca irethwo tutitage gitau haya thengio George Bogu ageithia kawe Seattle America rajira America ni kunyuagwo no ni kuri watho you are legally allowed limit the maximum you can have in your system is 0.8% na no nyuria mushufa wa 350 ml oida
tigo kuku guku eneo ya ndo nimendagi indo magathi kunywa hurubaro fanga ithanwa thaburia micie mingi ungethi heagwo ndeto ni aciari marendia nginya homa urainoka muci wahe mundu cingi 500 agure shati ndangigura umuhe ngiri agure kindu ndangigura eguthie njohi-ini wethe mundu wa kuruta wira ni kwagire Kamau oi ti andu kwagire na ti andu mekite ni njohi yo ya raithi ate ndina ciringi igana rĩmwe Kamau ri ni ngunywa ngirathi igĩrĩ tutige kwati athi kunywa njohi athi kunywa ki tondu Kamau mukore mucuba wa Tusker ri kuria wagirwo kwendio bei ya thĩ mũno ri ni ciringi 250 twi hamwe 250 kindu reka ogekira okorwo akenda ukinywa kindu kigigitagwo a glass a shot ni ciringi 300 okay koguo mundu no nginya akorwo akiruta wira nigetha akinyia no gigiki gikuo ri ndakwira wina that bob ri ni ukunyua no ni wona nake aratwenderia 250 ni goro tariu ri kaingi kibarua ri eka tuge andu ingi ni aria mathukumaga thi wa ngiri imwe kwa muthenya ni ngugitwara ciothe ningi kakinywa ino ya cuba kweli but you see kwina alternative kwina keg njugua ni hehagia andu mwiri ati anga githuri Kamau niguo ni umo kwina keg na kono nginya onywe ri ona kukina cai no ni waigua urenda kanyamu ge gukuoya ni kanyamu ge gukuoya he kindu eto ni hora kigwa githuri no ngeke twari hora baku ka tugete Kamau kwina njohi itagwo oyo ready to drink ngithondekwo wega ri kuria gutie kurehwo rogi niguo gutie kurehwo rogi ri ni gukorwo ikendio nginya ciringi 100 kana 250 kana 150 no ngi ni kindu githondeketwo wega haya uria arokira ha mwe mundu ukugwetete muno mundu uyu wa Kebs Kebs githe ndagirwo ko ena itemi Kebs ena itemi nene muno tondu Kebs kwina thina wikwo okay haya tondu njohi ona yathi yanyitwo mundu wa Kebs etwo ri okaga akarwa kauga ni njega wanyita ndaigua Kebs hena thina wikwo kumurikwo thina wothe wi hau andu acio mamurikwo tondu murigo uraririicwo ri wagirwo korwo ririicitwo ugitwara guku nimo rimwe na no marahure andu acio thimu mutigathii umuthe kuru muno koguo Kebs ni kurorwo okorwo murera tutakuhoro uyu wa njohi ici na ni ngwenda guthaitha president okorwo murera tutakuhoro uyu tuikare metha-ini tutamuonesha tukurunga ni gukwagira na andu matonge naguo we mundu honest hena kathina kerere mbona Kamau we gathina ndronire na ni nyonete na ndronire nginya TV ni kuria Kirinyaga Kirinyaga ni kuri irabu ngiri igiri na maturite mena thina na governor wa Kirinyaga na ni ngwenda kumwita excellency the governor tondu andu acio mathire igoti-ini matirehaga marua na makiuga mena cira ni no nyone guthaitha no muthi na live TV njugi ati mundu wa biacara ri na governor la wekuo ri andu ni macokanirire ati tuge tusawerio Peter no wacoka miaka ingi 5 no ni thuraga rimo kwaria kana guthie ni ngari ya kundu kumwe no ngene njira kuga ati solution ya maundu maya mothe ni andu kunyitanira aya marega kuriha license na magathi na mbere na wira ni mathira igoti-ini na kega tumire guthie igoti-ini Kamau ri rimo mundu kwarika twite giciko mundu wina nduka ri Kamau ri ariha kindu gitagwo business permit mundu wina kirabu arihaga liquor license business permit health fire nginya korogota giko ako ena marua ta macio hendo ndarihite thitima ndarihite mai ndarihite andu matumize copyright ndarihite kindu gigitagwo whatever cia tourism au makauga atiriri county government
na ndo tore ko nginya county government mundu muri hiro ari tiga double taxation magitwara na igoti no ngiuma cio mothe ri neguo nenda kwario na andu magaikaze makana aya thengio mundu uyu murutaga nake wira ri mu maroraga ati andu anyu wira waiters supervisors managers andu cio muikaraga ati ana andu atutaga nao wira ri ni tukoragwo na ni especially ni menda gwambuka mahe mushara mwega. That is one. Second, ndo cio kamume gya kuria kindu gya kurio ucoke mugakorwo na mucamanio. You can either do it after 2 weeks or 1 month. Todo ne tumeraga kamundu ngigiuka nyingi ukunyuite na kuroko gitugaga ndrona ucoke wingire witie njohi ngiku no wagirwo kwirwo aca Kamau inuka twacoka ntumatwara kindu gitagwo health exam nigetha makorwo mena medical certificate agathakana maikoro mari atheru todo na guthara no ukiagireire no ngira turutaga wira nao muno na riria ukuigwa ati irabu ni cikuhingwo andu acio ni megucafa muno megucafa niki irabu ciari 2,000 wahinga irabu 1,000 riu turarwa maundu ma economic uria guguthi na mbere o kirabu kia na andu ana direct wahinga irabu 1,000 ugiwa 1,000 times 4 acio ni andu 4,000 wamba waingata wira-ini ugicoka wa andu waya ana ni mararwa andu angi ana through mushara wao na wahutia andu 8,000 ucoka kamura rehaga gitunguru waru kou na ke indirect na eno wahuta andu ayo the county igutwara ku mwahingirwo wira county ndio kena mathabu tukuruta wira mwega turute wira mwega nigetha andu makorwo me wira na nyu mukorwo mwe wira especially kamura ni wega tu yatiriri siasa lirathirire ndio gutiate kamura ni mwana uyu urale mwana uyu ihinda riu ni ihituku let us move on na maundu maria magirire tondu na guku wira-ini guku ni kundu citizen na andu aingi wira muri othe mutiari handu hamwe ona ithu tu andu 54,000 tutiari kundu kumwe no nge siasa ni rekire atia ni rathirire gutikerwo ati ngani ithu turateithirie ngani athurwo ni turute clean business. Aya, good. This his story ya Pombe is very disappointing. Come to Elbago on this hour, the youths are already drunk. Kule warufaga. Instead of looking casual works to do, oyo ne joroge junior photos. Hadu mundu agethe hadu agithokoma ni manyuire. Na ne to kanyamu ka uregwa ka chiringi 30. Cigithate 40 50. Riu ona kore heginya kihamucie. Nako kanyamu ka ukaga thayu kaga riri. Kama kanyamu ka nigetha mundu ucio kendia ri. Ena license ya county government. County government ira tuteiria ati. Ni county. Yes, ena license ya county government. Tika ni kuona ujiria ati njohi no gikuyo kiraruga. Kaya kinyete hado ndaigure herwo nguruwe jikange na mafuta yake. Nguruwe itajikaraga na mafuta yake, lakini wakati kila mtu ambaye anauza pombe, mundu wothe already njohi no the distributor na nehetwo baro the county government. Na njohi no distributor ati aria mendagia Kamau matienda kuheana rethiti. Ate Kamau no wagura njohi ya ciringi 3,000 matienda kuhe rethiti. Acha. No wendeke Kamau. Ande kada akura kwena thina wa kebs. Njohi kwa manufacturer ne njega. Yoka kwa distributor ne njega. Task force yoka iroka kirabu-ini. Ate kuri kwa njohi ejoru. No ngikure matirakinya. Na kamundu na wandu itotondo nao ngeretie kumera ri akirwo ati urauga ugurite kwa Njoroge rehe rithiti Njoroge ndaheanaga rithiti no ucio wahire mundu ucio distributor marwa okendagia njohi Murang'a na ndaraheana rithiti leke njohi gurute ugurire kwao ngurire gwa Kamau na ndienda ko ni example ni sawa ngurire gwa Kamau rehe rithiti ya gwa Kamau leke twanjanie na Kamau andu ni matige kwenderio njohi na andu ni maheo rithiti na kura kwa distributor gutiraingirwo kuraingirwo kirabu kwa retainer kura kwarwo gwoneke tondu ria kuga tandutite njohi kwa manufacturer yekogwo ni na maratathi mothe na ici rethiti ciakwa no ngawe mundu wa kirabu ri wathi ku wathi wagura rethiti mayago horo muno Kamau. Aya ni mauigue njohi cinjuraga ni ciroka due to idleness and lack of jobs kuri youth ndakaine ko thigari cidakaine cireaga nginya mbia cia bangi
uhoro wa bangi ndikio muno no ngenda ndakaine ni gwito Gatanga na ndakaine tukuga ati gutire mawira ku ni kuo macani makoragwo ndakaine kuo kwena mawira mangirutwo kiria gwikite ni mundu anengero ciringi 50 ri ni anyui thogora product ya andu ani mako marite makinyo tunyamu tu twa ciringi 30 na 40 ndakwira kanyambo ko wanyu kaingira kuringana na ngasi ukoragwo nayo ndohotaga kuria o wigwo uri muhunu aya ndathira handu hanga ndakikorana kana me kainde mugurire breakfast mundu itumbe ukora mundu nari mukuri na itumbe na hakora ati ingembete kuhutia ni ngehota kuria tondu kiria kiranyuo ni thumu na njohi yothe ungikorwo wi munyui unywe njohi mundu kuria wemenya ni unyuite muno gwenda ugie horo Simon wa jogo wacoka mageithie muno muthenya wa mithenya ni ndioka kuona na hau thank you na nigera Mr Jago ni andehera njira gwaku guko kwega muno thank you wira ni atheru na ni muthingataga maundu maria magirire ma biashara iyo ukirutaga aiko heno ndu itana kuria twariganirwo hihi undu wahituka meciria-ini toke ugwete riu thank you kamuru kembe ndehe ngeithi ciandu aturutaga wira uyu na aruta itu a wira kuma hwa maraje njuke ngugeitha ni waciamukira ndamukira thank you ni mwaigua ni ndageithania asante kama maundu maria twaria ni twaria maundu maingi na topic ino ndingithira na ndareka icio kuhete nonge topic ino no ikarwo thi handu hangi keheri-ini na no ndenda gwita national government tondu tukorwo twi timu ya andu acio ana tukorwo twina national government na national government itongorio ni njamba ya ruriri deputy president tondu bara nendo na tukuhotana tukuhura nayo tucoke turehe kindu gitagwo council of governors acio nendo makorwo marugamirire governors tuhamwe tucoke twarehe andu acio turehe mundu witagwo distributor tondu makorwo na kiama kio gitagwo ABAC tucoke turehe association ya Balita tondu mena association tuikara thi twirane atiriri we wira waku ukorwo wi uyu we waku ni uyu we waku ni uyu we waku ni uyu tucoke kau twina governor na andu aya angi othe ri niho tukuhota kurunga uhoro uyu ndongi bara ya guthi mundu arwe wika ri tutiritoria so I'm pleading with the national government ati ugo kurario giciko ni gitwo giciko nongi ni twitu handu metha-ini tondu ithui kama ni twitikirite na andu aitu ni monete na andu aitu marauga ona kaba mendia brandi imwe wako kuona ciringi 10 nie nyona 10 wia tugukorwo twi kindu kimwe njoke njeria andu maruta biacara ino andu aitu akirima mama tigai kwendia tonuthu tu wine and spirits rutai wira uria wagirire na inyui anyui aitu tuhei uhoro niki kiramuthukira koguo tondu wira no turute twi kindu kimwe kamuni ndacokia ngatho niguo na ndakana uko Inooro na Ngai amurathime amen thank you so much asante Simon maundu macio waria consider it done thank you rone roe ndeto icio ithiete kuraihu thank you ithiete muno ithiete igakinya kuria ibatie gukinya nikio tugaga hongera Inooro TV asante ucio ni Simon wa Jogo ni mutongoria wa andu akwendia starehe ajira njugage uguo Njoroga githijini aroka umemerekia murihire mari na Helen Kife Director of Operations kuria Amboseli Institute niye jetagwo Kamau wa Kang'ethe na ndikana Simon uyu niye thuire ki mehe thank you asante sana to kago